Dubeli. Ewama Properties Limited, Muthigi witu ni kwihokeka. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pearls of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Royrotan BD House third floor. Zibone 0718 00 4455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is out. Ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Mishesheni ya Inoro TV. Maria tukuhariririe Inoro hwaine. We are traumatized, but we are happy to be home. I'm happy to be here. There are things I might have taken for granted. Today I may not take them for granted. We were being abducted by the military. We have been kept by the military in Uganda for this, under the Special Forces Command. Bob Jagina Nicholas oyo gutaririe menyamaro maratu gagio manyitetwo migwate Uganda. Imekuwa safari ndefu. Hii ni kitu ambayo even inaathiri mtoto wake mentally, kwa sababu kila wakati anapoona the story being aired analia sana, na ni kutokana na ile uchungu yenye huwa anahisi kwamba mamake aliuliwa na mwenye alimuua anajulikana, serikali ifanye kazi. Mobiraro wa Gerethoria woragire Agnes Wanjiru tauni-ini ananyukigo ikiogono. Ekoro ni solution ya mwisho ni igihoya moke ground matuoye kana twaranirie matuonie handu na guko twetiari kwehera tondu tutigeregera guko utire kindu turona uko ni fegi ni cenda gukutaha kire urataha gutire riu guratwika riu ona tutire mbere kana thutha. Na tuli na ripoti ya mwanya ya kigiriko kiaria mahofanirio ni muiyoro iria-ini ria Naivasha.
Tariki inyanya mweri wa 11 gikihoka ati muthenya waku ni watinda uri mwega ni ciehanda thaa imwe na ndihani gogoroge kumenyithia mohoro ma Inoro hwaini rito riakwa ni Wambui wa Macharia nake mutauritu na njira ya shiko ni Liz Wangari na tukiambiriria muthia Bob Njagi na Nicholas Oyo ni marekereirio utuku wa gukia umuthi ni thirikari ya bururi wa Uganda thutha wa kunyitwo migwate kwa ihinda ria thiku 38 magitariria kigiriko kiria magereire moko-ini mabiraru aria hamwe na kuimoirio eria ya mamukirirwo ni andu a family arata oro hamwe na ikundi cia kuruirira ihoto cia muingi kiharo-ini kia Jomo Kenyatta thutha wao kuheanwo muhaka-ini wa Kenya na Uganda mwena wa Busia mathaa-ini ma thaa 7 cia utuku. Mwandiki wa mohoro wa Ithira Wadu ati no uratuhingurira mohoro maitu ma Inoro hwaini. Mahinyiririo magathenio no me muoyo tiri-ini wa Kenya. Mathaa-ini madumanu utuku wa gukia Jumamothi niguo Bob Njagi na Nicholas Oyo maheanirwo guku bururi-ini muhaka-ini wa Kenya na Uganda kaunti-ini ya Busia thutha wa kunyitwo migwate kwa ihinda ria thiku 38 kona manyitirwo tariki 1 mweri muhituku kinyuiro-ini kia maguta mwena wa Kampala, Uganda. Mamukiirwo ni commissioner wa kaunti ya Busia Chaunga Mwachaunga uria utongoririe mihango yao kurorwo gima wao wa mwiri na kuandikithia riboti. Thutha ucio area ya makinyete kaunti-ini ya Nairobi mathaa ma miaraho kiharo-ini kia ndege kia JKIA kuria matarire gitangiko kiria maragereire moko-ini ma maabitha a mbiraru bururi-ini wa Uganda magikira mukonde ati wiyathi ni kindu gia kwirahira. We are traumatized, but we are happy to be home. I'm happy to be here. There are things I might have taken for granted. Today I may not take them for granted. And I believe that this is a moment, and all these moments are taking us forward. Thank you, Kenyans. We were being abducted by the military. We have been kept by the military in Uganda for this, under the Special Forces Command. I was doing a fast, but at the same time, the kind of food we have been given is not really food. We have been dehumanized, if I might say so. I want to thank everybody who has been helping us throughout. It has been a difficult time, but God is in control, and we also thank God so much. Kurekererio kwao ni thogora murito wa mageria kiondorita ma miario gatagati ga Kenya na Uganda. President wa kana wa bururi uyu Uhuru Kenyatta arwereri aihoto cia muingi family ro hamwe na arata riu ritana regikio kuria tongoria kuhimbirio tongoria na ithurano ciena uigiririki na waragania itari na hathara ya kurwo ni andu na njira imwe kana iri ingi. One of them involved the former president of the Republic of Kenya, the fourth president, and that is Uhuru Kenyatta. And it is out of the negotiations and the discussions that took place at the very highest levels of the two governments plus the former president that we have had the two Bob Njagi and Nick Oyo return to Kenya in the way that they are. Now that they're here with us, it begins, the long journey for justice. What has happened to Bob Njagi and Nicholas Oyo could happen to any of us standing here today. And if we remain quiet, if we remain silent, these oppressive regimes will come for each and every one of us. Atongoria matiganite ari ni hamwe na Minister munene Musalia Mudavadi ni mekirite mukonde kurekererio kwa area ya magitogirio nyitaniri wa mabururi maya meri. Oyo na Njagi manyitirwo migwate hindi ya kunyita itemi kambeni ya mutongoria wa mung'ethaniro Uganda Bobi Wine. Nashukuru kwamba ndugu zetu Bob Njagi na mwenzake wamerudi, wameachiliwa, na najua kwamba walikuja kwa ndege, waliachiliwa pande wa Busia wakakuja Kisumu and they flew into JKI. Maanzo alikuwa kule na wakili Ndegwa na wale wengine, na kupitia organization ya Prayer Breakfast Movement ambapo senator amekuwa mmoja wao, walishughulika sana na kushawishi wenzetu kule Kampala. Gerifo Inoro TV, Jetago Waithira, Duati wa Mwangi. Na turio hau haricio cigi unyitani wa migwate bururi wa Tanzania na Uganda ni mamwe ma mabũrũri maria makoretwo makuruhanite na ciiko cio nyitani migwate kunyamaria oro undu mwe na kuraga a Kenya. Atongoria kiama kia makanitha ma kiroho PVK riu maugite ciigana ni ciigana na magokirira thirikari ya Kenya ni kuonania kwaga kuigiririka hari gutangikira na kuigwa mukayo wa a Kenya aria mari thiini wa mabũrũri macio. Dan Shegen wori na ripoti makiria.
Kiumia kihituku bururi wa Tanzania ni watafanirie ithurano na iria ciacokire igicungirirwo ni ngui kuria andu matire mioyo yao na amwe ao makirikana gukorwo mari a bururi wa Kenya. Kurumirira ciiko ici riu atungatiri aria mari rungu wa kiama kia makanitha ma kiroho PVK ni mokirire thirikari ya Kenya ni kwaga gutetera na kugitira a Kenya. Tugakiuria thirikari na especially to our president no watu wa ira mehitwa akihita ni akugitira andu a bururi wa Kenya ni akugitira andu a Kenya no riu ne gukua na gutangiko kinene twagiuria kai bururi witu ugeikarire atia. Thutha wa Bob Njagi na Nicholas Oyo kunyitwo migwate bururi-ini wa Uganda kwa ihinda ria mweri umwe na kuna, nao Boniface Mwangi na Agatha Atuhaire wa Uganda makinyitwo migwate bururi-ini wa Tanzania, atungatiri aya maratetia thirikari ni gukorwo migambo ya ahuraniri a ihoto cia umundu niyo yaiguikaga ikimakaira. Twinagea kene muno ni undu wa gukorwo tukiona ta thirikari ciothe ithatu cia East African countries tamaranyitanira kwagagia na gukiria muraia ndakaiye kuruta mahitia ma thirikari kana gukorwo makirehe oro wa kuga ati thirikari no yurio kiuria ni andu aria ateteria a ihoto cia umundu ona kana mundu ungi wothe uria ungikorwo ena nganja no uria kurathi na mbere na thirikari. Thirikari irorio kuoya uigiriki wa kugitira ihoto cia a Kenya ona riria mari nja wa mihaka ya bururi. Oho makiuria thirikari kuheana riboti nginyaniru eigie ngwe iria ikoretwo Tanzania na uria cihutitie a Kenya aria mari bururi-ini ucio. Ngeomba serikali yetu iwe activist, iwe politicians, yeyote bora ni Mkenya. Serikali yetu yajibike ili kuensure safety of our people. Whether wako Saudi Arabia, whether wako Lebanon ama taifa lolote duniani. Handu-ini ha Inoro TV, jitagwo Dan Chege. Family ya Agnes Wanjiru uria wirikanaga kuragirwo tauni-ini ya Nanyuki ni afitha wa biraru wa Ngeretha mwaka-ini wa 2012 na mwiri wake guteo irima-ini ria giko mukawa-ini umwe riu inyitirire mwihoko ati ni makuona kihoto kia mwana wao thutha wa kwamukira uhoro ati mwikuirwo ni ikitio ngono bururi-ini wa Ngeretha. Maugite makoretwo metereire kihoto kwa makiria ma miaka 12 na riu guikio ngono kwa mwikuirwo uyu ni kwarahurite mwihoko wao. Githui wa Wairimu ni amacereire na gatuhaririria ripoti ino. Mwaria wa family no Esther Joki augite ni kieha kuona ati miaka 13 kuma tatawe Agnes Wanjiru oragwo, thabari ya gwetha kihoto giake ikoretwo itaguciara matunda. Imekuwa safari ndefu. Hii ni kitu ambayo hivi inaathiri mtoto wake mentally, kwa sababu kila wakati anapoona the story being aired analia sana, na ni kutokana na ile uchungu enye huwa anahisi kwamba mamake aliuliwa na mwenye alimuua anajulikana, serikali ifanyi kazi. Augite riu mari na mwihoko ati guikio ngono kwa Robert James Parkis uria niwe mwikuirwo wa Ngeru eno ni gukuhonia ironda cia ngoro iria maturaga nacio. Sia zetu kama familia tuko na furaha na tunategemea tunataraji hiyo safari nyingine yenye iko mbele ya kumleta Parkis hapa Kenya kujibu mashtaka na ashikiwe hapa. Tunataka ombi letu ni ashikwa akae hapa jirani huku, kwa sababu kama hangetaka kushikwa huku hangeua Mkenya. Mwari wa nyina na Agnes ni ataririe ruo ruria maturaga na ruo kuma gikuo giake. Kwende ana kinya ngaigua ta ngoigua ta ngurikania nayo na ndigirikana ndarire nie ni ngurikania nayo akinjira umenya ni undu uri thirikari-ini ndungitigana naguo tondu onoko ni muikari muno umenye gwa thirikari nduriganagira. Riu family no yuritie thirikari cia Kenya na Ngeretha kunyitanira kuhika cira uyu niguo ruo rwa ruhuthe. Mundu ucio mituki ni areho guku tondu giko gikiagikire bururi witu wa Kenya akorwo agithitangwo na mawatho maitu ma bururi nigetha akorwo ari kionereria kiega kuri thigari iria ingi cia UK iria cie guku gwitu Nanyuki kutia kihoto kia kimundu. Wakati Agnes aliaga nilikuwa miaka 8. Sasa niko na miaka 21. Na ni vibaya sana kwamba serikali
ilingojea mpaka mimi nikuwe mkubwa kuchukua hiyo fursa kwanza kutafuta haki. Mwikuirwo uyu araikirio ngono bururi-ini wa Ngeretha muthenya wa gatano handu-ini ha Inoro TV ndi kaunti-ini ya Laikipia. Njitagwo Githui wa Wairimo. President William Ruto ni anegeranite urugamiriri wa runyanjara rwa nyamu rwa Amboseli kuma kuri thirikari nene nginyagia kuri thirikari ya kaunti ya Kajiado ikinya riria rionekete haria ria gwikira hinya ministry ya Ogedi kuri thirikari cia matura. Akiaria hindi ya gutiriha mambura magukungwira unduire wa ruriri rwa Ukabi, Ruto augite thirikari ni guthii na mbere na kuheana motaro kuri thirikari ya Kajiado hari urugamiriri wa runyanjara ruru na niguo gutigirira ati ni ruguthio na mbere na gutuika kiguciririo kia Agedi the othe. Mwandiki witu Maina wa Kihara no hatuhaririirie ripoti ino. Runyanjara-ini rwa Amboseli ruria ruri na uthaka wa kirima gia Kilimanjaro na uthaka wa nyamu cia mithemba mingi niruo President Ruto hanegeranite urugamiriri waruo kuma kuri thirikari nene onginyagia kuri thirikari ya kaunti ya Kajiado. President Ruto atugeirie ruriri rwa Ukabi ni ukiririria wao iguru rigie urugamiriri wa runyanjara rwa Amboseli ruria maturite meteire o kuma hindi ya wiyathi. As part of preserving the splendor of our heritage, advancing our national aspiration for shared prosperity, and in exercise of the authority vested in the heads of state of Kenya, today I have directed that the management of Amboseli National Park is now vested in the county government of Kajiado. Aumagarietio ni atongoria aingi agicigo giki na icigo ingi cia bururi matogeire President Ruto ni wehani wake gutigirira utonga wa thirikari cia matura no amaguna. What you have shown today, that the biggest threat to conservancy is not the Maasai but unregulated commercial interests laced with greed. Na kwa sababu tumeona kwa miaka mitatu hafla hii na sherehe imekuwa vizuri kabisa, tunaonelea tuisajili hii sherehe ikuwe an international event. Oho gavana wa Kajiado Joseph Olerenku ni acokeire President Ruto gatho ni gwitikira kugenera magongona ma unduire wa ruriri ruru kwanjiria mwaka wa 2023. We celebrate you, Mr. President, because we know it took enormous courage, because the persuasion, the voices to the contrary, the resistance, both locally and internationally, required a man of deviance, a man who understood what historical injustice is. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Maina wa Kihara. Nĩ ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo Kĩhara nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikirie oro hanini tũgĩcokereria tũrĩ na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Inoro hwaĩ-inĩ, ndũkehere mĩtambo-inĩ. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Diremodhikagereria na ndauga kinyo hikio dirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ndirenda premium wino, nirenda premium ile original. Waneno premium ile sawa. Kora mana kigege, nirenda premium original. Ndirenda premium wingi. Raha Premium Kavagara, neo premium original. Mbona hata
Hata mimi anani confuse. Nilitaka premium original na ni ya Kavagara. Shosh, usichukue ingine kama si ya Kavagara. Ugu niguo hokaga. Ungiaga gukorwo na premium original. Akorwo nduri na premium ile original na ni ya Kavagara. Jokeria pesa ciako. Dina premium ingi. Mabuitherie mamenye premium ile original neno ya Kavagara na yangano ni eno. Raha Premium Kavagara, kwa raha ya familia. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wako odhishia wini tago kunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kodhishi na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe mushiari riu thukuru ihige he mwana waku onake egwatire kodhishi. Uhoro makeria tuhurire thimu 0799001825 kana tusherere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music, we are more than just music. Muriega gitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aige aguku Juja magurite migunda na Top Care. Undo oyo okinyanĩire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana taito na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Fruit parfait, runa uihurie kama mekinya hara kwenda kumekinyia For the glass bottle with a golden crown. Check in nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Nĩ twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Itura ria Naivasha riũĩkaine na ũgemu wa kũgucĩrĩria agendi na mĩkawa mĩnene ĩrĩa ĩtabanagĩrio mĩcemanio ĩtiganĩte ona ya thirikari. Ĩndĩ ũgemu ũyũ rĩu ũkĩhana kwenyenyio kũrũmĩrĩra maĩ marĩa magithĩtie thayũ aikari makĩria ma ngirinya a itura rĩa Kĩhoto na kũmathamia mĩciĩ-inĩ yao magĩtiganĩria biacara, makanitha, gĩthomo ona maũndũ mao ma o mũthenya. Mwandĩki witũ wa mohoro Ikuo Wamboci nĩ acerete mwena ũcio na gũtũcorera mbica ya kĩgirĩko kĩrĩa gĩtũngĩtio aikari aya nĩ mũiyũro ũrĩa umĩte iria-inĩ rĩrĩ rĩa Naivasha. Thabarĩ itũ ĩratwerekeria ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia itũra-inĩ rĩa Naivasha gũikia kabirũ ga kĩgirĩko kĩrĩa kĩrehetwo nĩ mwaraho wa maĩ marĩa maumĩte iria-inĩ rĩa Naivasha na gũthamĩra mĩciĩ-inĩ ya andũ. Nĩguo kuona ũrĩa kũhana, tũrambĩrĩria na kũhũngairwo tũrerete rĩera-inĩ ta nderi nĩguo gũtigĩrĩra nĩ twagomania itũra rĩrĩ na kuona hathara ya mũiyũro ũyũ. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere rĩa maĩ maya kũhobanĩria mĩciĩ ya andũ, ĩndĩ rĩrĩa manacera o ta mũgeni
Maĩ maya maninaga matukũ manini magacokereria iria-inĩ o ta mũtugo, ĩndĩ ũmũthĩ ũyũ tiguo kũrĩ. Na maĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa kwagarũrũkire maĩ nĩ mambĩrĩrie gũka, makĩambĩrĩria gũka kahora kahora, no tũtirĩ twakinya hĩndĩ tũgeciria atĩ maĩ no makinye kana matũkorerere. Tarĩu gwakwa nĩ na haha kĩanda na tũtingĩkinya gwakwa maĩ nĩ maingĩ. Hiyo maji imetuonyesha jenye haituonyesha, tulikuwa tunaona ni kama miaka ngine inakuja inafika mahali na inarudi, lakini yenye imekuja saa hii ni tofauti na maji yenye inakuja Kioto. Mũiyũro ũyũ ũgĩcũngĩrĩria bamĩrĩ nyingĩ kĩgirĩko, kuona ona kũrĩ mĩciĩ ĩno gũtirĩ ngari cingĩhota kũingĩra kuo, amu maĩ nĩmo mahingĩte njĩra ciothe iria ngari cingĩhĩtũkĩra. So unakuta kwamba bado ninakaa pale kwa nyumba, bado navamiwa na umbu. Ukiona hata umbu zimenivamia mpaka huku mkono. Na hata vile tumeingia pale kwa nyumba, unakuta kwamba vitu vyangu imekaa kwa nyumba, vyombo zimekaa siku 3 zioshwa, mimi mwenyewe kuoga, hata kukula sasa nikitoka hapa. Thengia wa aikari aya gũtũngana na moritũ maya, thirikari ya kaunti ya Nakuru ĩkĩingĩrĩra na kũmahe ũteithio wa ngari cia kũmathamia. Aingĩ magĩteta matirĩ na ciringi cia kũmahotithia gũkombora mĩciĩ ĩngĩ, ona mathamio thĩinĩ-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũmatwarĩrĩirie aingĩ ao gũikara o maĩ-inĩ maya. Nona rĩu maigĩrĩte nginya mĩciĩ, ona nĩ tũthamĩte. Rĩu taniĩ ndĩ mwarimu na nĩ nemetwo nĩ gũthama, tondũ mbeca iria ndĩrakeirwo kamũcara rĩ nĩ gwaka tũraitĩrĩire gũkũ, nemeirwo maĩ-inĩ aikari akwa taguo. Rĩu koguo mũngĩtũteithia rĩ no tuge tũkenete mũno. Na kwĩna atumia me kũndũ gũkũ, nginya na gũkũ kĩanda me maĩ-inĩ, atumia aritũ, atumia angĩ nĩ aciaire, angĩ mena twana tũnini, no tondũ matirĩ mawĩra rĩ irabidi maikare oro kuu maĩ-inĩ. Mĩtangĩko ĩno ĩgĩtwarĩrĩria angĩ kũmĩhũthĩra ta mĩeke ya ithũkũma, kũrĩa arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ maugĩte kĩremithia kĩnene gĩa gũthama kwao nĩ kuona ene nyũmba cia gũkomborithia kuma matũra marĩa marigicĩirie nĩ mongereire marĩhi ma nyũmba na njĩra nene. Umeathirika sana hata kimawazo, unakuta kwamba hata sasa hivi watu wamehama kule. Riboti ĩyo ya ikua wa Boshi ĩgiĩ mwaraho kũrĩa mwena wa Naivasha tũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndaya wona cihanda thaa 3. Tũgĩthiĩ na mbere, mũthomi wa mohoro gũkũ kwa Inoro TV wa Karura wa Nyũtũ nĩ arugũrĩtie ibuku rĩake rĩa Effective Prayer Life na rĩrĩa rĩratarĩria njĩra njega cia mahoya. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩraihũirwo nĩ ũgemu na ũthaka wa mwanya rĩkĩhumbwo riri nĩ andũ atũgĩru gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matũgĩrĩtie wa Karura na ciugo thuranĩre na kũmũria akinyire o hau. Ageni arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ na ciugo thuranĩre no matũgĩrĩtie wa Karura nĩ wandĩki wake wĩkũranĩire. Samuel Kero Aria kwa Ngai mathaithana. Pigie makofi tafadhali Mr. Samuel Kero. Na thutha wa riboti ĩyo ya ũhoro mwega wĩgiĩ wandĩki wa Karura tũkwamba twĩkĩrie oro hanini, no thutha wa ndagĩka itarĩ coho nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na mangĩ maingĩ. Happy 10th anniversary Inoro TV. Nĩtũkenetio mũno nĩ inyuĩ, makĩria nĩ ũrĩa mwahotire kũingĩra nginya mashinani. Aciari aitũ rĩu nĩ mahotaga kũmenya mohoro, ona ta mami harĩa arĩ ingĩmũhũrĩra thimũ ndĩmũhe ũhoro mũkorwo mũtaugĩte anjĩraga ndĩrĩtĩkia ndona Inoro-inĩ, na nĩ mũtũmĩte ona niĩ nyine rwĩmbo rũrĩa rũinagwo kũrĩa aciari aitũ matakinyire, nĩ mũtũmĩte nginye kuo. Thank you. Haya, uragia ira tore na andũ a Fahari Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athiĩ site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra ciĩ nuthu ĩka. Kai, ateke, kaĩ ũcio nĩ umĩra Wow, na we nama. Haya, reke hũrĩa director wa Fahari Homes thimũ wĩigue. Haya, nyina Tabrinyo mamoto mari. Okire na akirire broti kadhaa na ile kore ya Kithioko. Na by the way nacio ndigaru. Kana ikire hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamaki Star Floor T7.
As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel liquid. New Ariel liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *. Ngĩtagwo Grace Wanjiru na ngoragwo Mirirandi na wĩra ndutagira Fijini. Ndamenyire ũhoro wa Maridadi through TV na ngĩcoka tũkĩaria na mũrata wakwa wĩ Seattle akĩndarĩria ũrĩa ĩ njega na niĩ ngĩhũra thimũ na ngĩnyita ũhoro ũcio ngĩigua wĩ mwega. Ngoretwo Maridadi ihinda rĩa mĩaka 3 kũringana na harĩa tũtwaranĩte nao. Ndionete ũru wao tondũ kabaida karĩa tweranĩire maheage nĩ maheaga na ndikahotete kũndeithia mahinda marĩa ndainuka Kenya. Ingĩra mũndũ ũngĩenda kwĩnyitithania na Maridadi moke tũgithie hamwe nao nĩ tondũ nĩ kũrĩ na umithio. Ũtũiguĩte mĩaka mĩingĩ no kaigua andũ makĩruta wĩira onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Nĩ twacokereria na ota mũtugo wa naigua rũgambi rũu nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ kaunti-inĩ ya Murang'a iria irananio ta Murang'a Super Cup ciatinda igĩtitimuranwo wodi-inĩ ciothe cia icigo cia ũmbunge cia Kĩgumo na Gatanga. Timu iria ciranyitire itemi cia anake na airĩtu igĩtuo na iheo itiganĩte iria nginya uniform cia gũthakĩra mũbira wa magũrũ gũkũ iria irahotanĩte ikĩgwatĩra tigiti wa kũingĩra gĩkĩro kĩrĩa kĩracoka gĩa sub county. Mbĩtĩka ici irarũgamĩrĩrwo nĩ seneta wa gũthukio wa kĩama kĩa UDA Veronica Maina ũrĩa wĩna itanya rĩa gũtambũra na gũkũria iheo cia mũthako wa mũbira wa magũrũ kũrĩ airĩtu na anake kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a. Tutafute skill, tutafute talent, hiyo talent tunaweza kuifanya ikakusaidia na ikatransform maisha yako na pia ikakupatia pesa. Ni vizuri ama si vizuri? Vizuri. Turudi tena hapa Katanga. Mnataka tufungie hapa hapa tuendelee? Ni wangapi wananiambia Vero Maina tuendelee na Ngatho cia mwanya hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ no ririkana wona ciehanda thaa 3 nĩngũkorwo ngĩcokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkuharĩrĩria gũkũ kwa Inoro TV. Noho ngũririkanie ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Jumamothi tũgũkorwo na mũtarani witũ kũrĩa tũgũkorwo tukirora makĩria ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩikara na ciana citũ na gũcirora makĩria mũno ihinda-inĩ rĩrĩ mahingĩte thukuru na makĩria mũno makĩria arĩ mahinda maya tũraingĩra mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas. Gĩkwendithĩria hwainĩ mwega nĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liza Wangari.
Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Mwaka wa 2015 nitwambiriirie rugendo rwa kwi andu aitu mugambo ni tukenaga muno ni Inoro indira megutwariria Inoro ikoro mbere muno waigwa ni Inoro iga maundu mega muno na rithie na mbere o uguo mweke ona gwata muci Kenya yothe handu ya ruma ni mwatwa mukirire ukoretwo uri gituge kia bata nikio mweri uyu turagukungwira na tugagucokeria ngatho we mwiroreri witu miaka 10 ya makinya ma uhotani ikeno motaro na mwago anguka naye naona ni wewe Inoro TV happy birthday to you miaka 10 ya gukenga turi hamwe na giki no kiambiriria kwa senyingi Golden Dreams Land and Properties Limited 5 years celebrations. Baine, shua. Project Ineto Jero, Matu, Ekatini, and Money Gunners Phase 3. Cash, 180,000. Now installment, 230,000. Nakwa Makutano, Ushini Gunners, 50 by 100. Baine, shua. 830,000 cash. Mogodoyo on 300 meters kuma Canal Marwa Highway. Kuna around here kahora. Deposit ne 200,000. To share Rural Town, BD House, that floor. Vibone 0718 004455. Golden Dreams. Title deed is our DNA. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. We mwega mwiroreri hama ritwa makwa ni Ndoro Kasi kana wa Kamubungu nyendagia meroni kuma bara ya kuma Nairobi guthie Embu hau Jackson-ine ni ndacemania na kambuni ya Farmwood mari customers yakwa na makinyenderia kioneki kiao na makinjia to nginya ndure ndi mukombori no njigithagie kanyamu kanini nao na mwisho wenge kora ndi na handu hapa ona material riu ni nyambiriirie ni njitite ni kwanja ndiranja hapa ona awe murimi munini tani ndugiyukia wigithia na kambuni ya Farmwood Ventures Limited na ni ukuona umithio tuhorere thimu 0704 000 333. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Haya, leo tuna mgondo mwero Green Land Gardens Phase 5 Matu. Mgondo yo tunakwendelea $200 cash na $200 ma 50 installment. Deposit na $50 balance ukarehana mwaka. Wira witu munene twigire ni kuruta andu ukombori-ini tukamatua komborithania na broti citu ciothe ikoragwo na ready title deed. Mugondo we haku muno na farana ni mugondo ngigura na rucio roke gwaka. Mr. Jenga, mugondo yo ri we na title Oproti na title Oproti na title Oproti na title Hore Dimo 0798 555 444. Nekewe taraida Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kwegera ikara nanie ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*279#.
ceceni ya Inoro TV. Gutwirite ati thimu ya hina ni thaka na kwaria matigemetie na njira njuru no ningi ageni ni akirathi gia thi muno mubatie gucenjia nginya magemio mwikire mangi ringi no kwagagire wari horo wa kwirutaniria gwakwa hari gongona riri guothe riu nikuo rirathi uria kuroneka mibango ya guku ni tari ya gicagi arahura ndarama na giciko. Ui Ngai, nitwambe turiganirwo ni maya mothe twike maitu arata nitwambiriria ii neguo thikiririai wagirirwo ni kumucora tareire hi guoka-ini gwake thiko ici niguo andu maracorwo na we wihurie hina guoka-ini gwake. Nie riu ndirenda thakare ni tondu onake ni mundu wa mwanya. Riu niwe muhiki wi muthaka muno Dimpi ni akoretwo agikugana muno no riu ndirona kuganwo kuu anga ti kuiganu. Wewe nama ndi nama. Babes, nguo ino yaku ni ya kirathi kia iguru. Ona design ya mathaga maku riu ni thaka muno. Thengio ni ndauga ni thengio muno. Savi ikondo umwe thi wethe cukari na ndimu ni undu wa guthondeka hina. Uhoro wa design ni wa mutariria. Gaka ni kaundu kega ona mohota guthi na mbere na kumwariria ndina mamubango wakwa ni ukuhota gukinyanira. Haya wendo hakitwo hina moko wagirire kwandikwo demo ya S yeni iyo niyo yagirire. Niki mami we riu niki urauga ni kuma ri muhikania ambirie gucorwo hina Gran we ugika uhiki riu ni wacorirwo hina munene nie ndiere na igongona waheire mathaa mere ngoro ndikitie uhiki undu uria ndahotire no mihitwa na irathimo kuma ho igongona riakwa rigithira. Kwina mundu tatetaga ni undu waku reke nguhake ongoro ti uguo nie ngutinda ngitatata Clan no nginya ngwandike S. Mami ni uramenya wandika S ni S for stupid na ni uramenya ni kuga mundu mukigu. Haya geikare na ndukanjaririe. Haya no wega kihake hina. Haya S ya smart we mwana muge.
Kiran, uga munene. Ona sona mwarikia kuhako hina. Warie na mundu wa bica umwire atigirire ati ni ahura bica thaka na nithwe tugucagura bica iria agwo ni andu a mohoro. Ni waigua? Ndaigua timu ya PRA iguku. Nie gwikate na hina nini uguo. Haiya wow. Noe safi. Sona mwaraika family-ini ndongu na handu hothiururuke guku guothe ugitiaga uraturehera juice. Reke ngwire korwo ni nie we ingiretia guku guothe kieguthaga gacwiri. Nie no nguonie. Thikiriria. Riu wethie no turehere juice. Ikanga. Bitori. Wedo kamathikiririe. Akorwo ni makwenda no maigire ngari-ini iria ukua Sonam na mathie gwa thoni yake. Na githe ndoyonera. We ni uira atina mutumia uria gutuika tata wa Sonam. We riu ni muthaka muno ta murore uthio wake arakenga muno ahana ta utheri wa riua. Kareke reke Sonam witu atuike wa family no. Thutha woguo uthio wake kwambia gukenga ona guko andu matire fataraga matawa arikengaga akamurikira andu. Nikira atina tiga maundu maingi inywe mutiagirire ni kuhoria rwimbo inywe ikira rwimbo. Dagika imwe. Savi, gwihoka ndorere yuma tukutuku-ini yaku no amithambia na riu ndurakaritio ni mara marahanikire hwai. Njira ni we Dimpi. Riu handu hangikorwo na maroro ona okorwo ni ngoro ya mundu ni tondu wa kurumia andu mundu ni atigaga maundu mamwe na agathie na mbere. Riu riganirwo ni matene. Savi, riu waria marata aciakwa riu mahana ta ciburuta maikaraga makiumbukaga na ningi matimenyerete guikarania na andu a kirathi gia thi. No ningi nie nderutaniria muno na ningi ndageria kumaiguithia maundu mothe o uria kuhana ndukariganirwo turorete gutuanwo. Ndiramenya inywe mutiri atogu no wina utonga wa ngoro. Inyuothe riu muhiki ari hakuhi kurikia kuhakwo hina tiara mena ku ni ihinda ria mbica ukai. Saviti savaria Inoro TV Izago kokumago. Njĩtagwo Lois Ng'endo Njoroge kana Magwithaga Riene na tũgĩkũngũĩra mĩaka 10 ya Inoro tukauga nĩ thengio mwĩroreri nĩ gũtwarana na ithuĩ kahinda kau gothe na mĩaka ĩyo yothe tũra celebrate nawe, so happy birthday Inoro at 10. Ni Kenya Bruce na kwenye Italy. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga nginya hiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Watu wangu, sasa sijawaambia. Si nimebeba pen kwa pen.
Lakini sasa kiti inarukaruka, kiti inarukaruka. Sidema amejaa makashu. Shukisha. Sasa acha hiyo. Jana nimenyeshewa, sema kunyeshewa. Mimi nakwambia kama si jaketi yangu kufura kama balloon, mimi ningeenda. Hapana. Shida si bike. Shida ni oil ya bike. Shikilia hii. Johnny! Kaele! Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wako thishia wini tago kunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turako he mweke wako igwatira kodhishi na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe mushiari riu thukuru ihige rehe mwana waku onake egwatire kothi ici. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799001825 kana tusherere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music. We are more than just music. Muriega, njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo twĩnaguo wa Bicori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Rekei sana mwito atuike wa family no. Thutha wa guo, uthio wake kwambia gukenga. Ona gũkũ andũ matiribataraga matawa. Arĩkengaga akamwĩkĩra andũ. Marima ma kũhanda kahũa rĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mema biti cigana. Batie gũkorwo rĩa biti 2. Mutwe Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga niĩ ngwende makĩria. Ĩkũhina nĩ ndĩrarora maũndũ maingĩ tata. Ndahaka hina wĩra ũcio kũrutwo nũ? Niĩ nĩ ngũkũhaka. Aca tata. Arikĩ ĩtigarĩte nini. Waĩ ndĩrathikĩrĩirie marĩa mothe ũranjĩrire. Rĩu nawe thikĩrĩria. Nĩ wega kwĩhaka hina nĩ ũndũ wa mũnyaka mwega. Ndiũĩ makĩria moguo.
nĩ agũkenia. Nĩ wacora wega. Haiya. Rĩu tondũ nĩ wahaka-rĩ, we ũtakĩhakĩtwo. Rĩu thutha wa ithe wa Nitiamu kũhurũka, niĩ ndihakaga hina. Nĩ ũndũ wa kĩ? Ndĩngenagia. Taigua tata, ona baba akua, mami nĩ atigire kũhakwo hina. No rĩu ndamũrakarĩire mũno. Nginya ngĩtigĩrĩra nĩambia kũhaka. Rĩu andũ arĩa matũtigire-rĩ, nĩ makenaga hĩndĩ ĩrĩa marona twĩna kĩeha. Rehe guoko ngũhake. Koguo guo ngũkũrakarĩra ta mami. Wona wacorwo hina, wandĩkwo guoko ithe wa Nitiamu. We nĩ ũkũigua wega. Na wone tarĩ o hamwe nawe. Mũthee, nĩ wona ndĩna hina? Nĩkĩ? Haha hatirĩ kĩndũ, ũmenye we ndũngĩringithania na yakwa. We rĩu, nyonia guoko. UD rĩu. Rĩu, rehe ture. Nitiamu, we rĩu wamba ũtuonie guoko gwaku ũrĩa wandĩkwo rĩtwa rĩa Sonam. Etiesi. Rĩu nĩ ihinda rĩaku. Tuonie ũrĩa wacorwo hina na wandĩkwo Eni. Oye! Nĩ atĩa? Handũ ha Eni ya Nitiamu, andĩkwo Ara. Ũcio ũretwo Raja Sham Falma. We rĩu akoragwo mwena wa library kũrĩa Sonam athomagĩra, nawe ũramũgia. No ningĩ andĩkĩtwo Ara nĩkĩ? Njũria rĩu ũyũ nĩ ũrimũ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ wĩna itherũ rĩa ũrimũ? Mwaki ũcio mũkĩgu wa hina wa haka Sonam ena kũ? Njũri inyuothe mũtinaigua ũrĩa Nitiamu auga. Nũcio ahaka hina ĩno na andĩka mũhiki Ara handũ ha kwandĩka Eni. Ũrĩa wamũcora ndangĩkorwo nĩ mahĩtia. No nginya akorwo nĩ egũbangĩte. Ena kũ mũhaki ũcio? Mũirĩtu ũcio rĩu nĩ athiĩ. Ahũrĩrwo thimũ ya naihenya. Athiĩ na njĩra ĩrĩkũ? We nĩ ũrabangĩte. Ũhoro wa hina wagĩrĩirwo nĩ kũmenya. Handũ ha gũkorwo ngĩta mũndũ wa hina. Savie ndwekire ũrĩa kwagĩrĩire. Kũgerera mũrata waku Renu. Akĩrĩ we ũkũmũrehete. Enda ũkamwonagia design cia mwanya iria agĩrĩire gũcora. Sonam, no ningĩ niĩ ndinamwĩra atĩ ĩke ũguo. Ingĩka ũguo nĩkĩ? Rĩu riganĩrwo. Macio rĩu nĩ mahanĩku. Ndũgecirie mũndũ ũrĩa weka ũguo ona kana gĩtũmi. Rĩu wĩcirie ũrĩa mahĩtia mangĩthondekwo. No wagĩrĩirwo nĩ kũmenya. Hina nĩ nyitaga, no yo tirangi wa karamu. Atĩ no ũhurwo. Hina nĩ yoyaga ihinda kuma. Na Yudi ugaga o ũrĩa hina nyitĩte. Ona ndũgũ noguo mataga. Rĩu nĩ ũguo.
igongona rĩa thirĩra hau. Kiran, gũtikagĩa na mbica ona ĩmwe kuonwo nĩ andũ a mohoro. Ĩ mũnene. Savi Goyal. Ningĩ rita rĩngĩ gũtingĩhotekeka. Sonam, wĩna maroro ma hina moko. Kaĩ ũtakũraga nĩkĩ kĩracorwo? Mami, kwaria manie ndiramenya ũrĩa gũthire. We rĩu nĩ ũkũmũnegenia thutha-inĩ. Amba ũmenye ũrĩa mũkũrũnga mahĩtia. Tashu, rehe thimũ nĩgetha tũrore ũrĩa tũngĩka tũhithe ara. We rĩu wĩkanga. Mahĩtia maya nĩ magũthondekwo. No nĩ njũĩ ti amwe kũigĩrĩra. Savi mahĩtia maya mothe. Savi ki savahira. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Na ndakugeithia we mwega niĩ njĩtagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na haha ndĩ nĩ girigiri irangaranga na rĩu nĩ twahingũra phase 8 thutha wa kwendia phase icio ingĩ ciothe na tukaheana title. Itura rĩrĩ nĩ itura rĩthaka mũno, kwĩna thitima, kwĩna maĩ na kwĩna aikari, koguo nĩ ready to build. Plot ici nĩ cia 50 by 100, warĩha cash nĩ 500 na warĩha na installment ya mĩeri 6 nĩ 550. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Joska, Sagana, Naivasha, Matu, Manaja, Ibirikani na Embu. Tuhurire thimu namba 0720769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu town ugithie na Ndumberi. Ewama Properties Limited, muthingi witu ni kwihokeka. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer, because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. Rete semberiria. Ai. Riare undiraria njanjoro ndani. Dona nyuma murithi. Yeni. Muthe, hewira muthe. Ona nĩ huhagira nginya na kũgũrũ. Ino mbubagira niyo mwene. Ino nĩ koropa. Na wenjuo. Mũrĩmi wa mbembe ndũgetikĩre magetha maku kĩmera gĩkĩ maninwo nĩ nyeki, thangari na ria. Rĩmĩra mbembe ciaku ithere o wega ũkĩhũthĩra Kolopa. Kolopa nĩrĩo icembe rĩaku kĩmera gĩkĩ kuma Osho Chemical Industries Limited. Urenda mero niambie cia. Gĩbaũ. Sawa. Mũriũ wakwa nĩ oka kũrĩha. Nĩ oka kũrĩha. Karauma kũ? Mũrĩmo ndĩraumire mũrĩmo. Oja nĩ mũndũ wĩna indo ciake. Ngomaicane. Ni. Rĩu mũriũ rĩ, o nĩ mũtumia ũrĩa ndĩrakwĩraga. Aigithĩtie na kambuni ya Farmhold Ventures na ndirenda ume gũkũ ũtarĩ na kamũgũnda. Ndũgetiga kahiũ tũthiĩ we. Ukiuma gũkũ rĩ, ũkona kamũgũnda. Eni. Haha ndogamite nĩ Fadhili Garden Phase 3 na nĩ ndagĩka 3 kuma Makutano. Motungata mothe ma mũingĩ nĩ maturigicĩirie. Bei nayo nĩ 650 na kwa ũhoro makĩria no ũtũhũrĩre thimũ 0704 000 333. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Ndirenda premium ĩno, ndirenda premium ĩrĩa original. Waneno premium ĩ sawa? Kora mana kigege, ndirenda premium original. Ndirenda premium ĩngĩ. Raha Premium Kavagara, neo premium original. Mbona
hata mimi ananiconfuse. Nilitaka premium original na ni ya Kavagara. Shosh, usichukue ingine kama si ya Kavagara. Uguo niguo hokaga ungiaga gukorwo na premium original. Akorwo nduri na premium ile original na ni ya Kavagara, njokeria mbeca ciako. Ndina premium ingi. Mabunjirie mamenye premium ile original neno ya Kavagara na ya ngano ni eno. Raha Premium Kavagara, kwa raha ya familia. Mr. Darmia rogama. Dorogame Mr. Darmia. Rogama. Riu niki giatuma udore. Wena marakara tahitetie. Niki njikite. We riu rita riri tiga gwitu andu hititie Savigoyal. We tiga kugwithia mirigo mathina-ini na mahitia mothe. O mundu uria wahitia ukona taririe bangite. Atakire nie njorire Sonam hina guoko. Ona tinie nyandikire demo icio. No ninge ni mundu uria ukuhete wira. Riu korwo ni undu ungi ndingiatindanirira naguo. No demo ya ara. Urekete demo yo yandikwo kiendaga tondu ni uramenya ritwa riria riambitie na demo yo tiria mundu ungi no ni ria Rajesham Falma. Ritwa riria riramakia Sonam muno ni uramenya mundu ucio niwe wamurituhirie uturo na riu andu eri no maramenya uhoro wake. Oni nawe ona nie ni tia Darmia na tini njikite uguo koguo no nginya niwe tondu kwendaga gutigirira ati igongona ria hina ni ria thuka na ninge ndukwendaga kuona uhiki uria Sonam atwiretereire ugikwo. Nie ni nyendete mwari wa maito muno. Ingeka uguo niki? Kiuria kiu no wiyurie. Kuma riria uhiki wakwa na Sonam wabangirwo. We ni wehitire no tigagirira ati gutire igongona na rimwe ria thie na njira njega. Hindi ciothe undu weyumiria. We ni we ukoragwo ubangite. Riu ucenjagia ta kimbu. Mwena umwe urenda gutigirira ati no athukia gikeno kia mwari wa nyukwa. Naguo mwena uyu ungi ni ni urathukiria ritwa na guthukiria igongona. Naguo mwena uria ungi no urenda kuonia mami ati wi mundu mwega na kwiyarithia wega. Ni uramenya hindi iria ndetikiririe uhiki uyu hena mikana ndagirirwo ni gwikira. Njuge ndwagirirwo ni kuhutania na magongona. Ate ndingekorwo uhiki-ini wa mwari wa maito. Andu na methaka memwe tikuga ni mendaine. Na ngurie ri ureugithia ati ni mwari wa nyukwa na ndurenda maundu magirire. Kiria urenda ni gutigirira ati mwari wa nyukwa ndanakena. Mundu angihota atia kuiguira mwari wa nyina wiru Savigoyal. Riu ni uramenya we uma guku nie ndauga ati ume guku angikorwo ni ukoragwo wihete gitio kana ni urenda mwari wa nyukwa kene we uma guku. Savi nie ndiramenyaga ati riu ni Tiam ni akoragwo akumenete uguo. No ningi thaici ni Tiam no tuge na kihoto gia kurakara. Uhoro uyu wa gutua ndereba wa tukutuku tomwe wa family yao yuikaine guciria ni wa kumuthukiria ritwa nima na demo ara ri hena handu irahutania na Sonam. Riu ni hega Uiki uyu ndubatie kugia ihengica ingi. Ni njui uria ngwika gutigathie uguo. Undu uyu ndagirirwo gukorwo ngiwika tene muno. Nie Savigoyal ndigukorwo ndi uhiki-ini wa Tiam Darmia.
nie no njike undu wothe mwari wa maitu akene undu uria mwega niguo ngwika. Etiwe wahaka na hina, etiwe wahaka muhiki hina moko-ini make na wandika ara handu ha kwandika eni niki weka uguo niki nie ndineka uguo ukagerie kuhenia tondu nie ningugutariirie design niki utaneka uguo riu no nginya unjire ma kana atire gitumi tigana na nie thie taigua wira wa mundu ni ta mahoya tweteaga naguo tiga kweheria wihokeku wira-ini waku ndubatie kuhenania wira-ini waku ona we ohana tanie urutaga wira muingi ukona tubesha tunini na ungika mahitia manene uguo atia niwe kunjirite atia ngwirire atia ati ithuĩ nĩtwĩrutanageria na njĩra nene na tuonaga kĩndũ kĩnini koguo ingĩona mũndũ ũkũndĩha mbeca nyingĩ nĩ kũruta kawĩra ka ũrimũ ingĩkĩrega nĩkĩ ndĩna mabataro we ũrauga hena mũndũ wa kũrĩha nĩ ũndũ wa kwandĩka rĩtwa rĩũru no ũcio we rĩu njĩra nĩ mũirĩtu ũretwo Dimpi Darmia. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muzika gereria na ndauga kinyo hiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kamomo gakwa. Niki wahora na thimu ya pura. Niguka gukwira no mbere ndayari thogora British Fahari Homes kuria Juja family. Ino athira kuoya taito tondu ni kwendekanaga handu. Eni, na niguo yaumire na ihenya tondu na twarikia kuri hari ndianinire ona wiki ciganona. Fikaro dekorete gukora Fahari Homes mena Broti Juja Farm ofania 499,000 goko farade jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 oka officine Eastern Bypass igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Matereveri Metakanyo. Mimi nasema
Mwenzeni wait. Bei leo premium, si complicated. Kupika leo premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shua 830,000 cash nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000 Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100 Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters Beine 199,000 cash Marahine title deed inclusive Tosherere Royrotan BD House third floor Zibone 0718 004455 Golden Dream Land and Properties Limited title deed is our DNA. Rekei sana mwito tuike wa family no. Thutha woguo uthio wake kwambia gukenga. Ona gukwa andu matiribataraga matawa. Arikengaga akamurikira andu. Marima makuhanda kahua ari. Magirirwo ni gukorwo mema fiti sigana. Batie gukorwo ria fiti igire. Shesheni ya Inoro TV. Muthenya wa umuthi thiini wa Magetha Smart umuthi turoka kwaririria uhoro wa urimi wa kahua. Urimi wa kahua thiini wa tabara ya Magetha Smart Inoro TV kunyitio geni we muroreri witu na nyite arimi atuko na ugeni guku nie njitagwo Nyambura wa Kabue na arimi aitu karibuni sana. Thegio arimi aitu ni undu wa kurikia gwikinyia guku muthenya wa umuthi nigetha tuthome kana tuthomithanie uhoro wa urimi wa kahua. Na rungu wa giti kia murimi ni hakoragwo na namba ni njira murimi agetha namba yake akamirora macini citu itucaguragira arimi anatu aria mokaga haha tukorania nao ciuria muthenya wa umuthi tukimurika uhoro wa urimi wa kahua murimi rora rungu wa giti giaku na undutire namba iyo ihau. Na namba yake riu hatiri undu ungi tukuingira thiini wa macini citu nigetha itucagurire murimi wa mbere uria gukora giuka haha turani kana tuthomithanie ciigie kahua. Namba 2
namba 2 ukaginya haha uguo. Thank you very much. Tugucoka macini citu oro ringi tumenye murimi wa keri no. Namba 6. Namba 6, karibu sana. Ukaginya haha uguo. Yes. Mwire wa Sara twajigwitana na iguru. Na tuhuririe namba 3 na 4 tiguo. Eke tucoke thiini wa macini-inĩ citũ oro ringi. Namba 13. Namba 13. Kahora biũ. Cia mahoya maitũ nĩ maiguo. Mũrĩmi namba 4 nĩ ũrĩkũ? Namba 3. Eni wega. O kahora. Aya nĩo arĩmi aitũ arĩa marĩkia gũcagũrwo nĩ macini citũ mũthenya wa ũmũthĩ, na koguo o mũrĩmi egũkora agĩtwĩra rĩtwa rĩake, kũrĩa aumĩte na atwĩre nĩ mũrĩmi wa kĩ na kĩ. Na tũkwambĩrĩria haha. Njĩtagwo Samuel Mũkua, ndĩ mũrĩmi wa kahũa na indo ciothe cia horticulture. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Mũkua. Njĩtagwo Isabella Muthoni na nĩmaga kahũa, ngarĩithia ng'ombe, ngũkũ na ngarĩma nyeni. Reke tũke mwena ũyũ ũngĩ. Njĩtagwo Jesse Nding'ũri na ndĩ mũrĩmi wa kahũa, ng'ombe ona waru nĩ nĩmaga o twa kũrĩa. Waru twa kũrĩa nĩ twega. Hamarĩtwa njĩtagwo Hana Njoki na ndĩ mũrĩmi wa kahũa na indo ici ingĩ cia horticulture. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Hana Njoki. Rĩu arĩmi aya kumanagia na haha nĩ kũingĩra thĩinĩ wa ciũria ciĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa. Kĩũria kĩa mbere gĩkĩa mũndũ ũgwĩtwo Mũkua. Mũkua, marima ma kũhanda kahũa rĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me fiti cigana gwa cigana? Irima rĩa kũhanda kahũa rĩbatiĩ gũkorwo rĩa fiti 2 kwa 2 kwa 2. Fiti 2 kwa 2 kwa 2. Ũcio mwene ũndũ ũgwĩtwo Mũkua nĩ amenya nĩ tũmũhũre irũhĩ. Kĩũria gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Muthoni. Marima ma kũhanda kahũa magĩrĩirwo nĩ kwenjwo rĩ ũtanahanda kahũa? Marima ma kahũa magĩrĩirwo nĩ kwenjwo rĩrĩa kwĩ riũa, nĩgetha wagĩita thumu ũgatukania. Aya, reke ngũhũthahũthĩrie kĩũria kĩu. Magĩrĩirwo nĩ kwenjwo ihinda rĩigana atĩa, na maikare ihinda rĩigana atĩa ũtanahanda kahũa? Magĩrĩirwo nĩ kũnina kahinda ka mweri ũmwe. Mweri ũmwe? Ke twambe tũke kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Jesse Nding'ũri. Marima ma kũhanda kahũa magĩrĩirwo nĩ gũikara ihinda rĩigana atĩa kuma wa menja nginya rĩrĩa kahũa gakahandwo? Magĩrĩirwo nĩ gũikara mĩeri 2 kana 3. Mĩeri 2 kana 3. Nĩ amenya nĩ tũmũhũre irũhĩ. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Njoki, ũkĩhanda kahũa he indo 3 wagĩrĩirwo nĩ gũtukania. Ndenda ũhe indo icio 3. Kĩmwe nĩ fertilizer. Fertilizer ĩrĩkũ? Thumu. Fertilizer na tĩri. Kĩndũ watiga. Thumu, fertilizer
aya he kundu gweteire Njoki anjire no mundu uri uma wa mbere kugwa kiuria giake aimau Isabella Isabella niwe uma wa mbere kugwa kiuria giake kuguo Isabella niwe ngumagaria wa mbere utaramba ukaduka ke Isabella utanamba guka haha ri ndenda wambe utambure andu aigana ona nigetha guke haha ngikumagarie wega nigugeithia mwiritu wakwa ekuria kirigiti ndamugeithia muno ndimwire nyuma Inoro njoke ngeithie my brother Murang'a Sabasaba ndimwire nyuma Inoro ndagwa Atoke mwera ukire Inoro na ni uguthoma kaundu na no urathoma kaundu ndona gokirugamite hau zeni ngikuona uka uka urugame nginya haha ugu Isabella no igwa tunagwa tokire guthoma eni kono wako wana kwa kione no eni tutikio Isabella rohe gicokereria giti giake yes turenda twambe tuikari hanini na guku kwa magetha smart tukaga guthomba na guthomithania reke tuikari hanini nyambe ngunde kahua ni tuguthi na mbere na ciuria nĩ mĩaka 10 yomemerekia wĩhotanĩire na niĩ njĩtagwo Jenga wa Wambui ngoragwo ndĩ mwandĩki wa mohoro gũkũ ceceni ya Inoro TV na nĩkĩo tũragũcokeria ngatho nĩguo tũtua ahotani mĩaka ĩno 10 na nĩkĩo tũrakwĩra kumagia haha ũguo gũthiĩ na mbere tũgũkorwo tũgĩkũrehera maũndũ mangĩ mwaki hoka nĩ mohoro mehotanĩire mohoro mena uma na mena waragania Inoro TV happy 10th anniversary. Muriega njĩtagwo Peter Gicuki chairman Top Carers Kenya nĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. ino amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message agigwetia bia ciake ndume kwene na riu twina mugunda mweru uretwo Fahari Gardens wi Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wariha cash ni 580 mugunda uyu hakuhe muno na bara na oplotio na title D yayo warikia tugakuna title yaku araniria na ithuĩ kugerera 0798 555 na tondu mugunda uyu urigainie na cukuru ri ni tuthii mundu are ngarihe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords.
Kwegera irekaniro ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*415#. Nitwacokereria guku ni kwa Magetha Smart muthenya wa umuthi turathoma uhoro wigie urimi wa kahua na ndikire na arimi aria ndiragithi na mbere na kuraria nao ciuria muthenya wa umuthi kiuria giki a mundu ugwitwo Mukua he mirimu iri igumagira mumera wa kahua. Mirimu iri igumagira mumera wa kahua wa mbere ni CBD wa keri ni Leaf Rust. Ni amenya ni tumuhura iruhi tuke mwena uyu ngi kwi mundu ugwitwo Jesse. Murimo wa CBD ri urehagwo niki ni fungus kana ni virus? Murimo wa CBD urehagwo ni fungus. Ni fungus ni amenya tumuhura iruhi Joki murimo wa CBD ri wihagirira mweri-ini uriku? Mweri-ini wa mugwanja ria kwina heho. Mweri-ini wa gatandatu mugwanja na part of August. Muhura iruhi ni amenya tuke mwena uyu ngi kwi mundu ugwitwo Mukua tumenyaga atia mumera wa muhwa wina CBD? Mumera wa muhwa wonanagia ni wanyitwo ni CBD mbegu iria cia green itari nguru cia jago turn black. Ni amenya tumuhura iruhi mundu gwitwo Jesse he mithemba iri ya CBD? Mithemba iri ya CBD umwe ni wa gwitika kahua ucio ngi ni kugia na makanya. Ni amenya ni tumuhura iruhi ndamba kuhorera Jesse ndeigua tambaka no maundu mundu gwitwo Joki ukihanda muhwa ri wagirirwo ni kuhumbika tiri nginya ha? Ukihanda kahua wagirirwo ni kuhumbika tiri nginya iguru wa miri. Nginya iguru wa miri eketiga Mukua netikania na cia mundu gwitwo Mukua wagirirwo kuhumbika nginya ha? Ubatie ni kuhanda kahua tiri ndugakorwo ukirite utigie inji 6 kuma haria mahuti mari nginya haria tiri ugukorwo kinyite. Ni amenya ni tumuhura iruhi andu akwa ndona ta meherera mundu gwitwo Joki ona tambura andu eri Joki tambura andu eri nigetha nawe uke haha ni ngwenda kugeithia muthuri wakwa witagwo Lucas Ndishu niwe uheire rutha rwa guka guku. Ni ndamugeithia na ndageithia ciana ciakwa Kimani Mbugua na Aran na ndacoka ndingiriganirwo ni kugeithia brother na sister ciakwa cikuria mwena wa Banana na andu aria othe manjui na ndimere ni njukire kwa Magetha Smart na ndathoma githomo kinene muno ndageria. Thank you muno tumuhura iruhi wageria pio rugama hogu na no turathi na mbere na guthoma itiguo. Aya ndukinyite haha yo ni njega Banana takiri kuraihu mreito haha ike tumura iruhiro wega gicokereria giti yake. Riu ni kahinda kangi kega ka arimi aya ndina guku studio makorwo makiuria ciuria iria igũkorwo igĩũka haha na icokio nĩ mũtaaramu witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe no ũrie ndi microphone no tuwe twanjĩrĩrie kũria ciũria. Njĩtagwo Hana Beka wa Susu witũ nĩ Gathanjĩ. Ndĩrenda kũria nĩkĩ gĩtũmaga kahũa kagĩe na mahuti ma yellow
ukona rwathie hau ni hagia kiu ni kio kiuria giakwa. Thengi muno mundu gwitwo wa Susu. Ndamugeithia muriega. Ega. Njitagwo Muthoni wa Nding'uri. Gitu ni Gathanji apa Gathanji. Ti murimi wa kahua. Mutaaramu ni nguria kiuria. Kahua ni kara ciara wega. Na gakaita mahuti. Gagacoka gakarega kwirua honge icio igambia kuma ciumite na kuria gukoragwo mahuti. Murimu ucio ni uriku? Murimu ucio ni uriku? Thank you muno ndigo kite wa Nding'uri. Uni muthuri waku? Oh, ni my sister. Ni sister yaku? Oh, thank you muno ndio uka ku support JC your brother. Gitagwo Isaac Ng'ang'a na ndi murimi. Kiuria kiria ngwendaga kuria atiriri, kahua ungihanda gakure ni gaikaraga ningi o watu warikia gutua ukona kihua kiu ni kianjia kuma na iguru iyo wakibuthite nginya thi. Wahanda kihua kingi oho kihua kiu ukona nakio kiaruta o maundu macio ma kubutha gigacoka gikahua gikoma. Thank you muno. Seriously muthiri na muno ni uhora mirimo ya kahua na ni wega tondu mutaaramu akiri guku muthenya umuthe. Otoria ngugite ha maritwa ni Hana Njoki. Kiuria yakwa ni atiriri, ni tutambi turiku tugumagira mumera wa kahua? Ni tutambi turiku tugumagira mumera wa kahua? Na ni njitagwo Lucy Nduha wa Njuguna. Na kiuria giakwa ndirenda kuuria uhoro wa mulching, kana ni twagirirwo ni guthikirira kahua haria gitina-ini kana twagirirwo ni gwikira mulching ucio ha. Andu na twira kure umite nitunda mundu agatwira tabongania na gwitu ni kuna. Nyumite Githunguri andu hetagwo Gituamba. Gukiri hega. Hena kiuria kingi? Ithui no tuurie tani. Ni kuuria mutaaramu oka haha uguo. Thank you muno na mundu ena JC ena kiuria na tondu tutikirikanitie nake haha ndakorio kiria ndimubangiire ri. Ni egukorwo akikiuria baadaye. Riu thaa ici ri tugukiamba twikirie ringi oro hanini tugicoka ndina finalist aya eri atugukorwo tukirania nao ciuria na twina kiri na mutaaramu witu uria ukorwo agiuka haha nigetha acokie ciuria icio agituthomithagia. Reke twikirie haro hanini. Miaka 10 tura celebrate birthday ya Inoro. Inyuothe haria murima fans aitu aria othe makoretwo makiwalk na ithuĩ thabarĩ ĩno yothe ya Inoro TV twĩ haha kuga thank you very very much. Nĩ mwĩtwĩroreire kũndũ guothe bũrũri ũyũ na nginya na nja. Please receive our gratitude. Nĩ wega mũno tondũ korwo ti inyuĩ maũndũ maya mothe twĩkaga gũkũ TV-inĩ atingĩrĩ bata tũngĩkorwo tũkĩrorera o twĩika aca. Koguo kuma kũrĩ niĩ mũtumia wa governor na nĩ ũkĩoĩ mũtumia wa governor no ta governor nĩ ndauga nĩ wega mũno to all our fans across Kenya and the world. Happy 10th birthday Inoro TV. Grow and grow and grow. Ginya to celebrate even 100 years. Happy birthday. Inoro TV. Maria tukuhaririirie Inoro thaa ithatu. We are traumatized, but we are happy to be home. I'm happy to be here. There are things I might have taken for granted. Today I may not take them for granted. We have been abducted by the military. We have been kept by the military in Uganda for this, under the Special Forces Command. Bob Jagi na Nicholas Oyo gutaririe menyamaro maratungagio manyitetwo migwate Uganda. Imekuwa safari ndefu. Hii ni kitu ambayo hivi inaathiri mtoto wake mentally, kwa sababu kila wakati anapoona the story being aired analia sana, na ni kutokana na ile uchungu yenye huwa anahisi kwamba mamake aliuliwa na mwenye alimuua anajulikana, serikali ifanye kazi. Mobiraro wa Geretho uria woragire Agnes Wanjiru tauni-ini ananyuki guikio ngono. Ikorwo ni solution ya mwisho ni ingihoya moke ground matuoye kana twaranirie matuonie handu na guko twetiari kwehera tondu tutingeregera guku gutire kindu turona uko ni fegi ni yenda gugutaha kire urataha gutire riu guratwika riu ona tutire mbere kana thutha.
na tũrĩ na riboti ya mwanya ya kĩgirĩko kĩa arĩa mahobanĩirio nĩ mũiyũro iria-inĩ rĩa Naivasha. Wewe fruit parfait rĩu no wĩihũrie kana mĩkinya harĩa ũkwenda kũmĩkinyia. For the glass bottle with a golden crown. Check in nyuma ya Pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Nitwacokereria twi gicunjĩ-inĩ kia mũico thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Magetha Smart. Tukire na finalists akwa haha muthenya wa umuthi na mutigakini ni mukinyite finalists kuonania mwisawa mundu witwo Jesse na mundu witwo Mukua ni riu akiri ciuria cia mwiso na ndamenya ici ni msoki nena tukimenye no gucokia iria nyingi muno makiria. Haya, kiuria giki ni kia mundu ugwitwo Mukua na ngoro ya Mukua iraringa. Mukua twagirirwo ni gwika atia kahua karia karikitie kurwara CBD. Kahua karia gothe karwarite CBD kabatie kurutwo miti-ini na keherio mugunda completely na gathie gethwo handu ge guthikwo tondu ti kega ona kwendio kebuni. Ni kagirirwo ni guthikwo yamenya tumureiru he Mukua atuhe details niguo tuke kwi mundu ugwitwo Jesse murimi amenyaga atia ati muhua wina leaf rust. Murimi wa kahua amenyaga kahua kena leaf rust kambĩrĩria gũita mahuti na mahuti mambĩrĩria gũtuĩka yeru. Mahuti mambĩrĩria gũtuĩka yeru. Nĩamenya tũmũreirwo rĩu nguona atĩrĩrĩ aya nĩtũkũng'ang'ana nao haha ũguo. Reke twambe tute mũtaaramu witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ambe atũbundithie ũrĩa wothe gũtũbundithia ciũria icio gũcitukania haha ũguo ndĩciritũhie ngoro ngĩũria Mukua na mũndũ ũgwĩtwo Jesse nĩguo ke tũnyite mũtaaramu witũ wa ũmũthĩ ũgeni. Karibu sana. Thank you muno Nyambura. Wakiro atia? Niko wega biũ. Today you look good. Thank you so much. Na nitwahanania twahana kahũa. Kaithimu ukobiri yakwa. Mwezie nitureranite. Ani ngucie no akigwa arimi. Ndaigwa arimi. Uria ndwaranire nao hana ciuria. Ciuria biũ. Na basi tware sokia in details. Niguo. Adona ni arimi ega muno. Ugo thank you ni tondu wa kunjita ringi guku nigetha tugithome uhoro igi urimi wa kahũa. Ne njitagwo John Chege, ngoragwo ndi agronomist wa kahũa. Ira itu ni gutariria arimi uria tuguthondeka kahũa nigetha tugie na kahũa kaingi na kahũa kega. Koguo Nyambura ngwenda guthie direct hari ciuria iria arimi moria. Hena kiuria kia mbere ndorio ni murimi ugwitwo hana niki gitumaga kahũa mathangu mahane ta magia na yellow. Koguo kuri mathina mokaga magatuma kahũa gaku gakorwo kena yellow. Thina wa mbere ni uguo twataririo ni muthuri uria no gakorwo kena leaf rust. Na leaf rust ni haria ukora mathangu na rungu mena tu spot twa yellow. Iyo ni dalili imwe ya kuonania mathangu mena yellow. Kindu kiu kingi mathangu maku ma kahũa mangikorwo mahutite matire na irio jiganu ni manjagia gutani yellow. Iyo niyo twita deficiency ya kwaga irio iria jiganiru kuona ukorwo i thina ungi na thina munene muno ragia arimi thaa ici ni kuri na murimu wa muthingitho. Kuona mathangu maku manjia kuhana yellow gacoka gigaita mathangu macio mothe wakora ucio ni thina wa muthingitho woka thiini wa kihwa-ini. Koguo yellow no irehwo either ni leaf rust kana undu ucio ungi kahũa kangikorwo ge kahutu kana undu ucio ungi wa gatatu turaiga no ukorwo wi muthingitho. Undu ucio ungi ni tuorio niki gitumaga mathangu ma kahũa magwe. Rungirora mweri uyu turari wenana na wa kenda
andå arä a mena kahåa kaingä ka variety iria cia tene nĩcio twĩtaga ACL nĩ ciraitire mathangũ mũno na njĩra nene mũno, koguo rĩngĩ no cikorwo arĩ reflux yo tũkugĩte. Kĩndũ kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ no ĩkorwo ĩna CBD, koguo kahũa kangĩhutio nĩ CBD nĩ ũkoraga nĩ gakinya handũ kina rĩmwe nĩ gaita mathangũ na mathangũ macio maku makagwa, koguo nĩ ũkoraga nĩ karega kwĩruha tondũ mathangũ maya nĩmo mathondekaga irio, na irio ici ciathondekwo nĩcio citwaragwo thanda-inĩ ya kahũa nĩgetha ĩteithĩrĩrie kahũa gaka gaku kwĩruha na akũre na njĩra ĩrĩa njega. Koguo kangĩaga kwĩruha, hau nĩho twĩraga arĩmi nĩ wega kũ-introduce kana kũhũra foria iria tugaga nĩ high K iria cigũteithĩrĩria kahũa gaku keruhe, na nĩgetha gacokie mathangũ nĩho tugaga twĩkĩre fertilizer ĩrĩa ĩna nitrogen nyingĩ kana tũhũre foria ici cia mathangũ iria cigũteithĩrĩria kahũa gaku kũruta mathangũ mangĩ. Harĩ mũrĩmi woria ũhoro wĩgiĩ kĩhũa gĩkoma nĩyo twĩtaga coffee wilting, na ĩno mũno mũno no ĩrehwo either nĩ mũthingithũ, na ndariri no ta icio ngũtarĩirie hau mbere, ũgakora kĩhũa nĩ gĩaita mathangũ mothe gacoka gĩkoma honge ciothe gĩgathiĩ gĩikũrũkĩte, ũgakora finally kĩhũa kĩu gĩaku nĩ kĩoma. Koguo ũcio no ũkorwo wĩ mũthingithũ wĩingĩrĩte tĩri-inĩ, na nĩtwĩraga arĩmi no wega ũthimĩrwo tĩri waku nĩgetha kuoneke nĩ thĩna ũrĩkũ wĩ tĩri-inĩ, na nĩgetha ũheo recommendation kana ũheo mĩtaratara ĩrĩa ũgũbuata nĩgetha ũrigĩrĩrie mũthingithũ ũcio, na nĩtwĩraga mũrĩmi no ũkĩmunye na irima rĩu ũrĩige rĩ open nĩgetha rĩhĩe nĩ riũa nĩgetha bacteria kana virus iria ciuma thĩinĩ cikorwo cikĩhĩa. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tuorio kĩũria gĩa tũtambi tũrĩa tũkoragwo commonly mũno harĩ ũrĩmi-inĩ wa kahũa, na tũtambi tũrĩa tũkoragwo tuo nĩ kũrĩ kĩgunyũ kĩmwe twĩtaga white stem borer, nĩ kĩrĩa ũkoraga harĩa gĩtina-inĩ nĩ gĩa theca agucia kĩhũa gĩaku ũkona kĩna irima rĩikũrũkĩte na thĩ. Kau nĩ gatambi kamwe. Gatambi kau kangĩ nĩ karĩa ũkoraga nĩ kaingĩrĩra rũhonge-inĩ rwa kĩhũa gathiĩ gaikũrũkĩte ũguo, ĩyo nayo tũmĩtaga yellow headed borer. Kĩu nĩ kĩgunyũ kiuma haha igũrũ gĩgaikũrũka, na nĩkĩo ũgucagia kĩhũa gĩaku ũguo gĩtua ũkaigua nĩ kĩoinĩka, rora hau ũkona hena kĩgunyũ. Gatambi kau kangĩ mũno kagiaga arĩmi kahũa-inĩ wĩtagwo mũthigiriri. Ũkoraga arĩmi magĩtua kahũa ũkaigua gĩkwĩra kahũa gako guoko gũkũ kwĩna mũthigiriri. Koguo tũu nĩtuo tũtambi tũrĩa common mũno tũaffectaga ũrĩmi wa kahũa kana tũaffectaga mũrĩmi wa kahũa, gĩtagwo white stem borer kĩrĩa kiumaga harĩa thĩ gĩgoka kĩambatĩte. Tuneno ĩngĩ yetagwo yellow headed borer kiuma haha igũrũ gĩgathiĩ gĩikũrũkĩte na rũhonge, na mũthigiriri. Ici tũu nĩtuo tũtambi tũrĩa tũgiaga mũrĩmi mũno. He kĩũria tuorio horo ĩgiĩ gwĩkĩra mulching kahũa-inĩ, na mulching nĩ kĩndũ kĩega mũno tondũ nĩ tugaga mulching nĩ ĩrĩ na effect kana nĩ ĩrĩ na benefit harĩ ũrĩmi, tondũ wekĩra mulching ndũkũrĩmĩra kahũa gaku. Kĩndũ kĩu kĩngĩ, mahuti macio ma butha nĩ mongagĩrĩra ũnoru thĩinĩ wa tĩri, na kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ marigagĩrĩria ona ria gwĩka atĩa gũkorwo rĩkĩmera thĩinĩ wa kahũa. Koguo nĩ tũrĩ na njĩra igĩrĩ cia gwĩkĩra mulching. Nĩ tũrĩ na ĩrĩa twĩtaga full mulching, nĩ gũkaba mũgũnda wĩ wothe ũgakorwo wĩkĩrĩte mulching. Ĩyo ĩngĩ tũmĩtaga drip line mulching. Drip line mulching nĩ kĩ? Twaciu microphone ĩno itũ nĩ kĩhũa, nĩ harĩa twĩkĩraga harĩa honge cikinyĩte cia kĩhũa gĩaku. No nĩ twĩraga mũrĩmi ũgĩkĩra drip line haha harĩa honge ikinyĩte, make sure nyambura ndũnahutithia gĩtina-inĩ, tondũ wahutithia mulching yaku gĩtina-inĩ, thigiriri nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwambata cikwambata, na nĩ ũgũkorwo wĩna thĩna mũno wa mũthigiriri. Koguo nĩ wega arĩmi tũgerie twĩkĩre mulching, ona ta rĩu mbura ĩkura angĩkorwo kwĩna mahuti maingĩ, twĩkĩre mulching kahũa-inĩ gaitũ nĩgetha ĩteithĩrĩrie ona kũiga maĩ, nĩgetha tũgĩthiĩ Januari kahũa gaitũ gakorwo kena maĩ mega. Koguo icio nĩcio ciũria iria arĩmi makũnjũrĩtie, na ngwĩciria ndacicokia na njĩra njega. Ĩciria nĩ twacokerio ciothe. Good, thank you. Koguo ũmũthĩ no nyende tũgĩe na kaũndũ kanini tũngĩthoma kegiĩ kũhanda kahũa. Ũngĩrora harĩa twĩna kĩhũa tũkire nakĩo, na ndakena nĩ kũigua arĩmi akwa nĩ maramenya wega ũhoro wĩgiĩ kũhanda kahũa, na twĩna kĩhũa tũnyitĩirwo haha nĩ farmer. Ũmũthĩ tũkũmũtua mũrĩmi witũ, ithĩtigwa nĩ mũrĩmi witũ. Koguo ndenda tũtarĩrie makinya marĩa tũbatiĩ gũkinya hĩndĩ ĩrĩa tũrahanda kahũa. Koguo kĩndũ kĩa mbere twĩraga mũrĩmi amba ũharĩrie mũgũnda waku, na kũharĩria mũgũnda nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũrĩma mũgũnda waku, angĩkorwo kuma na ria rĩkarĩmwo, ũcio nĩ ũndũ ũmwe tugaga. Kĩndũ kĩu kĩngĩ, angĩkorwo kwĩna mĩtĩ yarĩ kuo, munya ithukĩ icio ciothe, tondũ ithukĩ ici nĩcio cikoragwo ndagĩka ya mũico cikĩrehe mũrimũ wa mũthingithũ kahũa-inĩ. Koguo nĩ twĩraga mũrĩmi nĩ wega make sure no wamunya ithukĩ icio ciothe ciĩkuo. Kuma hau nĩ twĩraga mũrĩmi enja mĩtaro, nĩyo tugaga ya gũ-control soil erosion, kana iria tugaga na Gĩkũyũ kũiga bĩnji. Thĩtiguo tugaga arĩmi tũige bĩnji kahũa-inĩ gaitũ, nĩgetha kuma hau wĩte mũtaaramu ta niĩ
okia guthimire marima na hindi rathimirwo marima ni tuthimaga otoguo mutara murimi haha cokirie tuga fiti 2 kwa 2 uguo niguo tuthimaga no ni tukoragwo na kindu tuga spacing kuma kihua kimwe guthie kina kihua kiu kingi giki ni kindu kina bata tondu ngihanda kahua gakuhanireirie gatikahota gukura na njira njega na ni ugakora kahua gaku gatina kuhe maciaro mega koguo ngikorwo ni ukwenda kuhanda kahua karia gatene kada tuga ni ASL karia gatene tuga kuma kihua kimwe kina kiu kingi githie fiti 9 gwa 9 na kuma feji enge kinewe enge ithie fiti 9 gwa 9 yetha gikorwo kina space akorwo ni ta giki kia Roiro tunyiteirwo ni murimi to mutheti Nyambura giki nikio tuga ni Roiro grafted na ni kwa andu marahanda nduko ici tondu ni kega ni karakura na ihenya na ni karahota kugira mai kuraihu ko kihua giki kia Roiro grafted twira murimi kihua giki ugitua gukihanda kibande fiti 7 kwa 7 nigetha onongerera miti 2 kana 3 kihua kiu ni gikahota gukura na njira njega na nigakuhe maciaro ni twira arimi ni wega kuhariria marima maku mieri 2 mbere ya mbura yurite taru ni hindi tukuhanda kahua tondu ni hindi tukwanjia kureceive mbura ko ni wega tuharirie marima maitu mieri 2 nigetha marima maya metukange kuu thiini nigetha germs kana bacteria iria ciothe cingikorwo cininwo nirio koguo ni wega kuhanda kwenja marima maku mieri 2 mbere undu ucio ngitwira murimi hindi yo kuhanda kahua gaku ni wega seedling ici ciaku either ni cia Roiro kana cia Batiani kana cia ASL ubatie guciruta kwi nursery area certified ni kuga atia ni nursery area kinyaniire ikiro ati mbegu iria maitite ni mbegu cithurimitwo na cikoneka ni mbegu njega cibatie kuhandwo thiini wa urimi wa kahua koguo gore seedling ciaku kuria ciagireire na wariki oguo hindi iria mbura gukuhiriria kura niguo tubatie gucokia tiri thiini wa irima-ini riria ritu tukwenjete ria fiti 2 kwa 2 na ni twira arimi ungihota ikire mahuti kuria thi kana ona ikire miramba kuria thi tondu mahuti macio riria magabutha meri iyo ithe ndigathie na thi ko ni gakorwo rindi kwina irio no he indo iria twira murimi atukanie ndaigua arimi umuthi ni maramenya ni tuga thumu wa mahiu okorwo thumu muhinyu wega kindu kiu kingi ni tuga fertilizer tuhuthagira DAP kana ingi twitaga TSP kindu kiu kingi kina bata ni coka niyo tuga lime nigetha tuhote ku neutralize tiri uria nigetha irio iria ciothe cie tiri-ini mumera waku uhote gwika atia kugucia na njira ire yagireire koguo wekira wacokia tiri tuga o betari gathuru mundu tutionaga uria tumbatari gathuru mundu nigetha mbura ira wega ciumia 2 ithe tiri ucio ndukunywa mai kiria gwika ni kuhondera gwika atia ukuhondera hindi yo riu niguo guka na kihua giki giaku na nigetha uhande kihua giki giaku ukihanda haria hakinyite ungirora haria Nyambura nyitire kuma thi kina hau iguru haria tuohete na karatathi hau niho batie kuhanda kihua giaku kwi angi mahandaga kuria thi kwira mbura nene nikigithia na mbere niguthikwo gekagwo atia niguthikwo gethikagwo koguo tuga tukahande haha iguru wakahandira haha iguru kahua kau gaku nige gukorwo geke andu gagathike kuria thi nigetha gakure na njira njega kuma hau no hande mboco kuu kahua-ini ithi citiongagira kindu gitagwo nitrogen na ware mulchini na kuma hau ndagika ya muico ni twira murimi uthio gitenda kahua kau nigetha gakure na njira ire yagireire thank you muno Nyambura thank you muno mutaramu witu mundu ticege ni ndu agukana tugutubudira ndamenya umara horo muingi tondu ria guhingurire wathio thiete biu na no twagithoma mundu itu thoma mundu maingi na ciuria ciothe ni korwo igicokio muthenya wa muthi na Jesse kiuria kiria ukurite ni wigutage yacokio ukwenda kuria ni wigutage yacokio aca gitina coka ai murie ngwendaga kuria mwarimu witu uhoro wa kahua ni hari kahua gaka karengagwo tugetaga ka metha na mecugucu ni kari kuke product njega kana production ya ko njega okay yes iyo ni njira imwe ya canopy management ni tuga ni kuri kahua ka metha na ni kuri kangi getagwo free growth ni karia tutarengaga mutwe ithwe aingi tukoragwo twi small scale farmers koguo ni kumanisha turi arimi aihwa 100 200 3 acio ingi ma encourage turere kahua karia ga free growth ka metha tuga ni mundu ina estate kinene nigetha no hothie wira wa kuhuhira kahua kau tondu mahuthagira macini koguo we ita murimi munini wa ihwa 100 kana 200 era kahua ka free growth gatakurengwo mutwe yes.
Thengio muno mutaramu witu ni ndu gutucokeria ciuria ciothe iria tuma nacio muthenya wa umuthi ndina ma ona we hau mucie kiuria kiria uma nakio ni giakorwo gikihutio ni mutaramu witu muthenya wa umuthi riu ni gutuira uhoro ogikara thi nigo mugira uhoro na thengio ni tondu wa guka magetha smart o ringi uguo ngeithia andu akuria gwitu Githumu othe ni mere mathie na mbere na kwirorera show ino na ni show iria ihotanite thiini wa Inoro TV. Thank you so much. Tumureiru he gicokereria giti giake riu mathaa manakinya hau uguo hane ho gukinya na riu koguo finalist aya a muthenya wa umuthi meguthie draw tondu tutigigithie makiria mahau ni undu wa mohoro niguo riu koguo o mundu akorwo gigeithia andu eri atatu nigetha muke haha ndimutuge na tukwambia nawe mukua. Ningwenda kugeithia mutumia wakwa Esther Joki na ciana ciakwa Nancy Wajeri, Victor Wanyoike na Hana Joki. Joke ngeithie maitũ wa Njeri na Joke ngeithie andũ othe a Thuthuriki na mutungatiri wakwa Lincoln Kangethe. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Mũkua tuke mwena ũyũ ũngĩ kũ mũndũ ũgwĩtwo Jesse tambũra andũ igana ona. Niĩ nĩ ngũgeithia ona niĩ mutumia wakwa etagwo Jane Wanjiko wa Jesse niwe first lady. Rĩu njoke ngeithie ciana ciakwa o harĩa marĩ to mahurunjũkĩte matirĩ mũciĩ. Njoke ngĩgeithie andũ arĩa tũrĩmaga kahũa nao na ũrĩa tũtaranaga tũthiĩ na mbere na gũtarana na tũthondeke kahũa na indo nĩ tũgwĩkĩra mũhuko kabisa. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Jesse. Jesse nĩ mũkũnguhĩrĩria haha mũno mũndũ ũgwĩtwo Mũkua nigetha tugayane haha uguo arabu turore uguo turore one uguo nigetha arimi a ndena nio mekundarithia o ndaigirira tukahura ruhiti guo na ndigagicire umwe niguo mundarithie. Jesse arajira nikega tuthi na mbere turituhie ruhi ni uguo ni njega no ndaicira tio ni cianyia eciaku riu mundu ugwitwo Jesse ri negwaturira mundu ugwitwo Mũkua kindu nigetha mathie me draw niguo. Thengiũ mũno aya nĩ ahotanĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũmahũrĩre iruhĩrĩ wega magicokereria itĩ ciao. Thengiũ mũno cokereria itĩ ciao na nĩ mwakena nake Mũkua aranjĩra tũtũraigua kuma gũkũ ũguo nĩguo andũ othe maiguaga rĩrĩa moka gũkũ kwa magetha smart. Nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa tũkũnyitanĩra arĩmi aitũ ona we wĩ hau mũciĩ nĩ tũramenya atĩ nĩ wakena mũno nĩ ũndũ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩthoma ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndigĩtie ngũkinyia hau ngũhoere Ngai akũmenyerere hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rũciũ mwathiĩ kanitha mũkahoera magetha smart o ta ũrĩa ithuĩ twathiĩ tũkamũhoera. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabui. Bye bye. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. The open road is calling. Your playlist, your pace, your story. And at the end of the drive, the wild heart of Nakuru.
Wake up inside the park to birdsong and sunrise. Spend your days spotting rhinos by the lake, and your evenings are on the campfire under endless stars. This low season, make it a getaway with friends, or romantic escape, or a solo adventure where freedom is yours. From only 11,950 shillings per person sharing for 2 nights, View Travel brings you self-drive camps that put you right in the middle of the magic. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Moriaga, Jetagwo Peter Gichoki, Chairman, Top Carers Kenya. Eneo aikari aige agoko Juja, magorete migoda na Top Care. Undo oyo okinyaneire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana title na ihenya. Mafarafara goko Juja ni hindi marekirwo rami. Twina mugunda turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Rito riakwa ni Margaret Karia, ndi member wa Maridadi Investment Cooperative. Kutonya Maridadi kanderiwe ni one of my nieces about it. Na ndona ni antwaega kuthithira investment. Ngoici yakwa iranditaga nijia gwaka na kulima. Nimbonete ukiumba kubanga mantu jau yothe na yakabangika. Mtu kwenda utonya Maridadi Investment Cooperative ndenda kumwencourage. Maridadi ntona baina orongo na ne antwaega kuthithira investment. Utuigwite miaka mingi no kaigwa andu makiruta wira onawe tucerere uke wigithie na ithui kana utuhurire namba ya thimu 0709 888 222. My favorite fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Ndakugeithia we mwega chitagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited ni ukoretwo ugietha kundu ungiaka your dream home na wajie guikara hau kundu kwina mai thitima na ni wenjeirwo borehole na neighbors mekuo tugethe ringi tondu riu Ewama ni twekinyitie Joska Sunshine hakuhe na Mama Ngina Children's Home ndagika 22 kuma Joska Town. Plot ici ni cia 50 by 100 waria cash ni 800 installment ni 850. Tuna migunda kundu kuingita Sagana, Girigiri, Naivasha, Manaja, Matu, Ebu, Ibirikani, Kajiado County. Tuhurire thimu namba 0720 76 9999 kana utucerere ofisini citu Kiambu Town njira ya guthie na Nduberi. Ewama Properties Limited, muthingi witu ni kwihokeka. Kai magi ukana mutu mutheri. Eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere. Ona gutu na guo wa Bishori kuma Nice Rice Millers. Mwea. We muguri wa kinyanduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya. Iri shama na ne kuheaga nutrients. Na cio sabati cia Nice Extra ngano. Sitiomaga ona singirara. Ne hotho na siesama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Ni Kenya Bruce na kwenye Italy. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Emanuela. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega.
ndiremuthikagiriria na ndauga nginya uhiki uyu ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shesheni ya Inoro TV. Maria tukuhaririirie Inoro thaa ithatu. We are traumatized, but we are happy to be home. I'm happy to be here. There are things I might have taken for granted. Today I may not take them for granted. We were being abducted by the military. We have been kept by the military in Uganda for this, under the Special Forces Command. Bob Jage na Nicholas Oyo gutaririe menyamaro maratungagio manyitetwo migwate Uganda. Imekuwa safari ndefu. Hii ni kitu ambayo hivi inaathiri mtoto wake mentally, kwa sababu kila wakati anapoona the story being aired analia sana, na ni kutokana na ile uchungu yenye huwa anahisi kwamba mamake aliuliwa na mwenye alimuua anajulikana, serikali ifanye kazi. Mobiraro wa Gerethoria woragire Agnes Wanjiru tauni-ini ananyuki guikio ngono. Ikoro ni solution ya mwisho ni ingehoya moke ground matuoye kana twaranirie matuonie handu na guku twetiari kwehera tondu tutingeregera guku gutire kindu turona uko ni thegi ni yenda gukutaha kire urataha gutire riu guratwika riu ona tutire mbere kana thutha. Na tuli na ripoti ya mwanya ya kigiriko kiaria mahofanirio ni muiyoro iria-ini ria Naivasha. Ni mwihoko wakwa waini waku no thiete na mbere na gukoro wagiriire riu ciehanda thaa ithatu. Ndacoka ha niguo ngoronge kumenyithia mohoro maria tukuhaririirie guku kwa Inoro TV. Mutauri witu na njira ya shiko ni Liz Wangari, nani njitagwo Wambui wa Macharia. Na tukiambiriria muthia Bob Jage na Nicholas Oyo ni marekereirio utuku wa gukia umuthi ni thirikari ya bururi wa Uganda thutha wa kunyitwo migwate kwa ihinda ria thiku 38 magitariria kigiriko kiria magereire moko-ini mabiraru ari hamwe na kuimoirio. Eria ya mamukirirwo ni andu a family, arata oro hamwe na ikundi cia rwiriri a ihoto cia muingi kiharo-ini kia Jomo Kenyatta thutha wa kuheanwo muhaka-ini wa Kenya na Uganda mwena wa Busia mathaa-ini ma thaa 7 cia utuku. Waithira Ndwati wa Mwangi no uratuhingurira mohoro maitu ma Inoro thaa ithatu. Mahinyireirio magathenio no me muoyo tiri-ini wa Kenya. Mathaa-ini manu utuku wa gukia Jumamothi niguo Bob Jage na Nicholas Oyo maheanirwo guku bururi-ini muhaka-ini wa Kenya na Uganda kaunti-ini ya Busia thutha wa kunyitwo migwate kwa ihinda ria thiku 38 kuona manyitirwo tariki 1 mweri muhituku kinyuiro-ini kia maguta mwena wa Kampala, Uganda. Mamokeirwo ni commissioner wa kaunti ya Busia Chaunga Mwachaunga uria utongoririe mihango yao kurorwo gima wao wa mwiri na kuandikithia riboti.
Thutha ũcio area ya makinyĩte kaunti-inĩ ya Nairobi mathaa ma mĩaraho kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA kũrĩa matarĩire gĩtangĩko kĩrĩa maragereire moko-inĩ ma maabitha a mbirarũ bũrũri-inĩ wa Uganda magĩkĩra mũkonde atĩ wĩyathi nĩ kĩndũ gĩa kwĩrahĩra. We are traumatized, but we are happy to be home. I'm happy to be here. There are things I might have taken for granted. Today I may not take them for granted. And I believe that this is a moment, and all these moments are taking us forward. Thank you, Kenyans. We were being abducted by the military. We have been kept by the military in Uganda for this, under the Special Forces Command. I was doing a fast, but at the same time, the kind of food we have been given is not really food. We have been dehumanized, if I might say so. I want to thank everybody who has been helping us throughout. It has been a difficult time, but God is in control, and we also thank God so much. Kũrekererio kwao nĩ thogora mũritũ wa mageria kĩondo rita ma mĩario gatagatĩ ga Kenya na Uganda. President wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta arũĩrĩri a ihoto cia mũingĩ famĩlĩ ro hamwe na arata rĩu rĩtana rĩgĩikio kũrĩ atongoria kũhĩmbĩria ũtongoria na ithurano ciĩna ũigĩrĩrĩki na waragania itarĩ na hathara ya kũrwo nĩ andũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. One of them involved the former president of the Republic of Kenya, the fourth president, and that is Uhuru Kenyatta. And it is out of the negotiations and the discussions that took place at the very highest levels of the two governments, plus the former president, that we have had the two, Bob Njagi and Nick Oyor, return to Kenya in the way that they are. Now that they're here with us, it begins, the long journey for justice. What has happened to Bob Njagi and Nicholas Oyor could happen to any of us standing here today. And if we remain quiet, if we remain silent, these oppressive regimes will come for each and every one of us. Atongoria matiganĩte arĩ ni hamwe na minista munene Musalia Mudavadi nĩ mekĩrĩte mũkonde kũrekererio kwa area ya magĩtũgĩrio nyitanĩri wa mabũrũri maya merĩ. Oyo na Njagi manyitirwo mĩgwate hĩndĩ ya kũnyita itemi kambĩini ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro Uganda Bobi Wine. Nashukuru kwamba ndugu zetu Bob Njagi na mwenzake wamerudi, wameachiliwa, na najua kwamba walikuja kwa ndege, waliachiliwa upande wa Busia wakakuja Kisumu and they flew into JKI. Maanzo alikuwa kule na wakili Ndegwa na wale wengine, na kupitia organization ya Prayer Breakfast Movement ambapo senator amekuwa mmoja wao, walishughulika sana na kushawishi wenzetu kule Kampala. Gerifo Rinoro TV, Jetago Waithira, Duati wa Mwangi. Family ya Agnes Wanjiru uria werikanaga kũragwo taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ abitha wa mbirarũ wa Ngeretha mwaka-inĩ wa 2012 na mwĩrĩ wake gũteo irima-inĩ rĩa gĩko mũkawa-inĩ ũmwe rĩu enyitĩrĩire mwĩhoko atĩ nĩ makuona kĩhoto kĩa mwana wao thutha wa kwamũkĩra ũhoro atĩ mwĩkũĩrwo nĩ ikĩtio ngono bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Maugĩte makoretwo metereire kĩhoto kwa makĩria ma mĩaka 12 na rĩu gũikio ngono kwa mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ kwarahũrĩte mwĩhoko wao. Gĩthũi wa Wairimũ nĩ macereire na gutuhaririria riboti ino. Mwaria wa family no Esther Njoki augite ni kieha kuona ati miaka 13 kuma tatawe Agnes Wanjiru oragwo. Thabarĩ ya gwetha kĩhoto gĩake ĩkoretwo ĩtagũciara matunda. Imekuwa safari ndefu. Hii ni kitu ambayo hivi inaathiri mtoto wake mentally, kwa sababu kila wakati anapoona the story being aired analia sana, na ni kutokana na ile uchungu enye huwa anahisi kwamba mamake aliuliwa na mwenye alimuua anajulikana, serikali haifanyi kazi. Augite riu mari na mwihoko ati guikio ngono kwa Robert James Parkis uria niwe mwikuirwo wa Ngeretha no ni gukuhonia ironda cia ngoro iria maturaga nacio. Sia zetu kama familia tuko na furaha na tunategemea tunataraji hiyo safari nyingine nyiko mbele ya kumleta Parkis hapa Kenya kujibu mashtaka na ashikiwe hapa. Tunataka ombi letu ni ashikwa akae hapa jirani huku, kwa sababu kama hangetaka kushikwa huku hangeua Mkenya. Mwari wa nyina na Agnes ni atariirie ruo ruria maturaga na ruo kuma gikuo giake. Kwende ana kinya ngaigua ta ngoigua ta ngurikania nayo na digirikano ndarire ni ne ngurikania nayo akinjira umenya ni undu uri thirikari-ini ndungitigana naguo tondu onoko ni muikari muno umenye gwa thirikari nduriganagira.
Riu family no yuritie thirikari cia Kenya na Ngeretha kunyitanira kuhika cira uyu niguo ruo rwa ruhuthe. Mundu ucio mituki na areho guku tondu giko gikiagikire bururi witu wa Kenya akorwo agithitangwo na mawatho maitu ma bururi nigetha akorwo ari kionereria kiega kuri thigari iria ingi cia UK iria cie guku gwitu ranyukie kutia kihoto kia kimundu. Wakati Agnes aliaga nilikuwa miaka 8. Sasa niko na miaka 21. Na ni vibaya sana kwamba serikali ilingojea mpaka mimi nikuwe mkubwa kuchukua hiyo fursa kwanza kutafuta haki. Mwikuirwo uyu araikirio ngono bururi-ini wa Ngeretha muthenya wa gatano handu-ini ha Inoro TV ndi kaunti-ini ya Laikipia. Njitagwo Githui wa Wairimo. President William Ruto ni anegeranite urugamiriri wa runyanjara rwa nyamu rwa Amboseli kuma kuri thirikari nene nginyagia kuri thirikari ya county ya Kajiado, ikinya riria rionekete ariria gukiria kana gwikira hinya ministry ya ugedi kuri thirikari cia matura. Akiaria hindi ya gutiriha mambura magukungwira unduire wa ruriri rwa ukabi, Ruto augite thirikari ni guthio na mbere na kuheana motaro kuri thirikari ya Kajiado hari urugamiriri wa runyanjara ruru na niguo gutigirira ni rwathio na mbere na gutuika kiguciririo kia agendi thi yothe. Mwandiki witu Maina wa Kihara ni uratutariria. Runyanjara-ini rwa Amboseli ruria ruri na uthaka wa kirima gia Kilimanjaro na uthaka wa nyamu cia mithemba mingi niruo President Ruto hanegeranite urugamiriri waruo kuma kuri thirikari nene nginyagia kuri thirikari ya county ya Kajiado. President Ruto atugeirie ruriri rwa ukabi ni ukiririria wao iguru rigie urugamiriri wa runyanjara rwa Amboseli ruria maturite meteire o kuma hindi ya wiyathi. As part of preserving the splendor of our heritage, advancing our national aspiration for shared prosperity, and in exercise of the authority vested in the heads of state of Kenya, today I have directed that the management of Amboseli National Park is now vested in the county government of Kajiado. Aumagarietio ni atongoria aingi agicigo giki na icigo ingi cia bururi matogeirie President Ruto ni wehani wake gutigirira utonga wa thirikari cia matura no amaguna. What you have shown today, that the biggest threat to conservancy is not the Maasai but unregulated commercial interests laced with greed. Na kwa sababu tumeona kwa miaka mitatu hafla hii na sherehe imekuwa vizuri kabisa, tunaonelea tuisajili hii sherehe ikuwe an international event. Oho gavana wa Kajiado Joseph Olerenku ni acokeire President Ruto ngatho ni gwitikira kugenera magongona ma unduire wa ruriri ruru kwanjiria mwaka wa 2023. We celebrate you, Mr. President, because we know it took enormous courage, because the persuasion, the voices to the contrary, the resistance, both locally and internationally, required a man of deviance, a man who understood what historical injustice is. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Maina wa Kihara. Tukiuma mwena ucio wa Kajiado tuthie Naivasha kuria ni itura riuikaine na ugemu wa kuguciriria agendi na mikawa minene iria tafanagirio mishemanio itiganite ona ya thirikari. Indi ugemu uyu riu ukihana kwenyenyo kurumirira mai maria magithetie thayo aikari makiria magiri inya aitura ria kihoto na kumathamia micii yao magitiganiria biashara, makanitha, githomo na maundu mangi mao ma o muthenya. Mwandiki witu wa mohoro Ikua wa Boshini acerete mwena ucio na gutucorera mbica ya kigiriko kiria gitungitio aikaria ya ni muiyuro uria umite hiria-ini ria Naivasha. Thabari itu iratwerekeria imwe kwa imwe nginyagia itura-ini iria Naivasha gwikia kabiru ga kigiriko kiria kirehetwo ni mwaraho wa mai maria maumite iria-ini ria Naivasha na guthamira micii-ini ya andu. Niguo kuona uria kuhana turambiriria na kuhungairwa turerete riera-ini ta nderi niguo gutigirira ni twagomania itura riri na kuona hathara ya muiyuro uyu. Riri tirita ria mbere ria mai maya kuhofaniria micii ya andu, indi riria manacera o ta mugeni
Maĩ maya maninaga matuko manini magacokereria iria-inĩ o ta mũtugo, ĩndĩ ũmũthĩ ũyũ tiguo kũrĩ. Na maĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa kwagarũrũkire maĩ nĩ mambĩrĩrie gũka, makĩambĩrĩria gũka kahora kahora, no tũtirĩ twakinya hĩndĩ tũgeciria atĩ maĩ no makinye kana matũkorerere. Tarĩu gwakwa nĩ na haha kĩanda na tũtingĩkinya gwakwa maĩ ni maingĩ. Hiyo maji imetuonyesha jenye haituonyesha, tulikuwa tunaona ni kama miaka ngine inakuja inafika mahali na inarudi, lakini yenye imekuja saa hii ni tofauti na maji yenye inakuja Kioto. Mũiyũro ũyũ ũgĩcũngĩrĩria bamĩrĩ nyingĩ kĩgirĩko, kuona ona kũrĩ mĩciĩ ĩno gũtirĩ ngari cingĩhota kũingĩra kuo, amu maĩ nĩmo mahingĩte njĩra ciothe iria ngari cingĩhĩtũkĩra. So unakuta kwamba bado ninakaa pale kwa nyumba, bado navamiwa na umbu. Ukiona hata umbu zimenivamia mpaka huku mkono. Na hata vile tumeingia pale kwa nyumba, unakuta kwamba vitu vyangu vimekaa kwa nyumba, vyombo zimekaa siku 3 zioshwa, mimi mwenyewe kuoga, hata kukula sasa nikitoka hapa. Thengia wa aikari aya gũtũngana na moritũ maya, thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩkĩingĩrĩra na kũmahe ũteithio wa ngari cia kũmathamia. Aingĩ magĩteta matirĩ na ciringi cia kũmahotithia gũkombora mĩciĩ ĩngĩ, ona mathamio thĩinĩ-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũmatwarĩrĩirie aingĩ ao gũikara o maĩ-inĩ maya. Nona rĩu maigĩrĩte nginya mĩciĩ, ona nĩ tũthamĩte. Rĩu taniĩ ndĩ mwarimu na nĩ nemetwo nĩ gũthama tondũ mbeca iria ndĩrakeirwo kamũcara rĩ nĩ gwaka tũraitĩrĩire gũkũ, nemeirwo maĩ-inĩ aikari akwa taguo. Rĩu koguo mũngĩtũteithia rĩ no tuge tũkenete mũno. Na kwĩna atumia me kũndũ gũkũ, nginya na gũkũ kĩanda me maĩ-inĩ, atumia aritũ, atumia angĩ nĩ aciaire, angĩ mena twana tũnini, no tondũ matirĩ mawĩra rĩ irabidi maikare oro kuu maĩ-inĩ. Mĩtangĩko ĩno ĩgĩtwarĩrĩria angĩ kũmĩhũthĩra ta mĩeke ya ithũkũma, kũrĩa arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ maugĩte kĩremithia kĩnene gĩa gũthama kwao nĩ kuona ene nyũmba cia gũkomborithia kuma matũra marĩa marigicĩirie nĩ mongereire marĩhi ma nyũmba na njĩra nene. Umeathirika sana hata kimawazo, unakuta kwamba hata sasa hivi watu wamehama kule nje, unakuta kwamba nyumba zimepandishwa rent, mpaka unaitishwa deposit, na kuta kama lingine unaenda room moja unaitishwa shilingi 6,000. Hoy landlords kuria andũ aya marathamĩra matige gũtwara rent ya andũ ya igũrũ, tondũ hena kuria marathiĩ maganengerana rent maga triple kana makamĩtua maita matatũ. Andũ akwa me desperate at the moment. Kĩgirĩko kĩao kĩngĩ nĩ ciana iria ireka kĩgeranio gĩa KCSE, kuona kũrĩ na moritũ ma mĩgendere na thukuru nacio ititigĩtwo na thutha nĩ mũiyũro ũyũ, oro ũndũ ũmwe na gũtharara kwa ũgima wa mwĩrĩ, magĩtigĩra gũtuthũka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Wa mbere no nyende kwĩra andũ a health moke matũteithĩrĩrie, maambĩrĩrie na ũhoro wa counseling, macoke moke mone kũndũ gũkũ, na ti kwenda gwitũ kũratũma tũikare gũkũ. Ici nĩ cioro citukanĩte na maĩ maya, na no kwĩ tũraikara, na kwĩna andũ angĩ me kĩanda maremetwo tondũ matirĩ na mbeca. Moke tu matuteithĩrĩrio no korwo nginya nĩ ndawa ta icio cia maĩ. Makaire thirikari nene ona thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩguo kũmahonokia thĩna-inĩ ũyũ, gũkũ makĩũria metherwo wũikaro, kuona aingĩ matirĩ kũngĩ mangĩta kwao. Ona tũtirĩ mbere kana thutha, ona kũrĩa ũrona irio ũkahũna, ona ũtarĩte irio cenye kuona nĩ thĩna. Aya kuma gũthiĩ wĩra, ona wĩ wĩra-inĩ ndũngĩciria, tondũ ũrĩciria tu famĩlĩ yaku, ucoke wĩcirie bengi ũkũmeka atĩa, ona kanini karĩa wona gatiraigana. Hata watusupee kitu kingine, watuangalie njia yeyote yenye tutaweza nusurika kwa hii maji. Yangu ni hayo. Oho aikari aya makĩregana na ndeto atĩ nĩ megwatĩire mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩ, makiuga matũrĩte mĩgũnda-inĩ ĩno kwa mĩaka na mĩaka. Ithuĩ agũkũ Kĩhoto ene mĩgũnda twĩna thĩna mũnene mũno, tondũ nĩ twendirie mĩgũnda ĩno kũrĩ andũ angĩ na angĩ tũgĩaka buroti citũ. Rĩu kũratuĩka thirikari ikauga atĩrĩrĩ, kana propaganda ikauga atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ rebellion. Tukarigwo atĩrĩrĩ, mauga rebellion rĩ, na abici cia thirikari nĩcio ciarutire maratathi maya rĩ, maku gũtuĩka atĩ mũgũnda nĩ wakwa na ngĩheo nĩ abici cia thirikari. Tukarigwo nĩ thirikari ĩrĩkũ ĩno yaneanire marũa maya na ĩgĩtũnengera title deed, na kũratuĩka gũtuĩka atĩ gũkũ nĩ kwa maĩ, gũkũ nĩ kwa nyamũ, nginya tukarigwo rĩu rĩ twĩ mwena ũrĩkũ. Tukĩrĩhĩra rates tutire twero horo wa rebellion. Rĩrĩ maĩ moka nĩguo tũrerwo
na ithuĩ tũtirĩ ahoi tũtũrĩte twĩrutĩire mawĩra maitũ tũtũrĩte twĩthũkũmĩire no rĩu nĩ thĩna tũkorete. Thirikari ya kaunti rũhonge rwa kũhũrana na mogwati rũkiuga maĩ maya no megũthiĩ na mbere na kuongerereka kuona nĩ gũkunũka marakunũka na thĩ ĩndĩ ti kumana na mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuura. This is not the first time, but it has never been to these levels. It has never been to these levels. We have stayed here, people have stayed here for a very long time, but this time it is unique. It is unique because we are not saying it's a certain lake or a certain dam that has maybe passed like it has happened in other places. This one is unique. It's like water is coming from underground. It means water levels are coming up. Gũkĩrĩ ũguo, rũhonge rũrũ rũkiuga nĩ rũrananĩria na thirikari nene. Oho makĩũria andũ a wendi mwega kũingĩrĩra nĩguo kũmateithĩrĩria makiuga. Makĩria ma bamĩrĩ 4,000 nĩcio cihutĩtio nĩ thĩna ũyũ, kũrĩa mahotete kũhonokia hakuhĩ andũ 2,000. So we want to request our friends, we want to request our partners, let Kenyans be there for other Kenyans. This is a disaster the way we ended a disaster at Maimayo. It might be even worse than Maimayo. The Maimayo came with loss of death, but if we don't react to this one very fast, we may end up with a lot of incidences, a lot of accidents. Itũra-inĩ rĩrĩ ĩrĩa kĩhoto ĩno nĩ mĩciĩ, matuka na makanitha, na haha tũgerete ĩno ti barabara ya boti, ĩrĩ nĩ barabara ya ngari ĩrĩa tunyĩtwo ũtũũro wayo nĩ maĩ marĩa mathamĩire itũra-inĩ rĩrĩ na gũthamia andũ na mũtũrĩre wao. Nĩ arĩa makirĩte makĩhoya thirikari gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao na kũmeheria thĩna-inĩ ũyũ kaimana. Handũ-inĩ haya Inooro TV ndĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, gũkũ nĩ Lakeview Ward. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wamboci. Nĩ ngatho Ikua nĩ tondũ wa riboti tũgĩkĩhoka atĩ aikari acio mũno cio wa kĩhoto Naivasha nĩ megũgĩkorwo makĩona ũteithio ũrĩa wagĩrĩire mahinda-inĩ maya makĩgũmĩirwo nĩ mũihũro ũcio wa maĩ. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikirie oro hanini, no tũgĩcokereria tũrĩ na mangĩ maingĩ. Ukire mwega mwiroreri wa Inooro TV, nie nditawarigia ni ngatho ndiracokia Inooro rigikungwira miaka 10 iyo memerekia kuma rĩrĩa yahingũrire. Nie ni ngatho ndiracokeria Inooro ni gukorwo ati ni manyitiriire kuma rĩrĩa ndanjirie gutwara movie ciakwa kũu gutihingo matathakagira. Nie ni ndiramenya Inooro ni mutuharirie maundu maingi mega na ni njetereire. Ngai amurathime na gutire guthira mitambo. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ndirenda premium wino, nirenda premium ile original. Waneno premium ile sawa? Kora mana kigege, nirenda premium original. Ndirenda premium wingi. Raha Premium Kavagara, neo Premium Original. Mbona hata mimi anani confused? Nilitaka Premium Original na ni ya Kavagara. Shosh usichukue ingine kama si ya Kavagara. Uguo niguo hokaga. Ungiaga gukorwo na Premium Original. Akorwo nduri na Premium ile original na ni ya Kavagara. Jokeria pesa ciako. Ndina Premium wingi. Mabujerie mamenye Premium ile original neno ya Kavagara. Na yangano ni eno. Raha Premium Kavagara, kwa raha ya familia. Na turafatara Royco Cubes igere, todo Royco Cubes ciena iron. Kwogo iga kuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence.
Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Roy Rotan BD House 3rd floor. Zibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Diremodikagereria na ndauga kinyo hikio dirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Wewe fruit parfait rero no bihurie kama mekinya hara ukora kumekinya for the glass bottle with a golden crown. Check in nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro mwanake umwe gituraini ria Nyambari gukunirari akoretwo ari kiguciririo kuri muingi ni undu wa uge wake wa guthundura mashini itiganite iria cihuthiraga kana cihuthagia mawira micini ta mashini ya kufuta nguku igithinjwo mashini cia guturikia tucui orondumwe na mashini ya kwanura nguo micuri-ini gatagati ka ingi ica ikuhi. Daniel Njuguna nierega guthondeka riko riria rirahuthira uiro muhuthiku kuma ngari-ini amwaraiga Iroyo ndorutaga ndogo njiru iria ingithukia riera. Mwandiki witu kaunti-ini ya Kiambu Charles Gikuga wa Kariuki ni acereire Njuguna na agatwaririria riboti ino. Itora-ini ria Nyambarirari mucii kuria Dan Njuguna aikaraga ni hindi aracinirira ciuma cia guthondeka riko riria athundurite na kuringana na uhugiriru wake agacaria uria uiro nguru uria urutagwo kuma ngari ngaraci-ini ungihuthika gwakiriria mwaki. Tukiona uria economy tu ikarite wakorwo ukiona thitima gasi na makara kana uhuthiri wa ngũ thogora ucio wi iguru muno. Hau niho ndacokire ngiciria githomo kiria ndikoretwo ndinakio kinini kia maguta ngiona wiro nitoneko editu egicinwo neko egikirwo rera rinini ni ukuhota gukorwo ukiruga na lite imwe kwa mathaa 8.
tiria mbere Njuguna kuhuthira meciria make gwetha nja ya undu wa na murituhira muturire-ini wake, kuona anethondekera macini ya guturikithia tucui, na rita riri agiethera arugi a irio aria moruragia na kwendia tauni-ini anja ya thogora wa iguru wa indo iria mahuthagira kuruga irio iria mendagiria andu biacara-ini ciao. Akiona thogora wa kiria wa gwakagia ngũ na kuhiuhia maundu, kuruga ni makuteithia kuruga ni mararuga na ihenya, na ndugukorwo wina minoga yo ati nuri fatara gwatura ngũ, nuri fatara guthie mutitu gwetha ngũ, kana nuri thie taru ria kwaura, nuri fatara kugura makara. Riko riri moment warikira wiro guo ni instant rikagwata na ugakorwo ukiruga nario na rigakorwo rina ihenya. Riko riri riarikia kugathikanio wega rirahuthira o muigana munini wa uiro ino nguru kuringana na ahuthiri ario, rikahuthika kugitira maria maturigiceirie na kuhonokeria ahuthiri mbeca nyingi ukiringithania na utheru wario, hinya wario na thogora wa uria rirendio ririkireire wega. Miti iri ratemagwo tutigukorwo tugitema miti na makara macio tutigukorwo tugikoria tukihuthira maria makorwo magikorwo magiteithia riera, na ningi twiga wiro ino andu aingi ona wiro ya rutwo ngari-ini andu aingi ni gutemate ya wiro iyo riu thia ndathi garage-ini ga either ni ukukora he mundu gukwenderia kana mundu gukuhe andu ithiete yo itu yabi guthukia tiri wiro njime na ngamicina no akorwo ni njira imwe ya gutheria riera. Riri thirikari iranyitirira na kuhura njeki andu anyinyi aria mekite kothi cia moko. Njuguna arenda onake ahurwo njeki ya uria mariko maya mangikinyira aingi. Tukiambatirio handu nigetha kindu ta giki jina twathondeka no gukora kirathi jina nja wa bururi, tondu igitunyitirira tukota gukorwo tuginyitirira jina andu aya angi meruga gitu, kuona ni atheremetie kiheo giake na hakiri ciake kuri aingi. Arendekithia riciria riake kwaga kurirwo ni turia nime, indi manyitirirwo kwandikithia na gukinyaniria kioneki giake kuri aingi. Ni wega honge iria cihusikaite na uhoro wa patent cingituteithiriria uria tungihota gukorwo tukigiririria mariko ma maitu matigakorwo makioyo na makorwo makiendio kundu kungi tutari na kiria tutaheanite rutha. O mucere ukihuaga mai arenda uthunduri uria umanite na Kenya kunyitirirwo na magoti ma indo iria irahuthika kunyihio niguo meciria tamaya mone maciaro na mayukio. Tuhote gukorwo tugithondeka kanyamũ kanini hote gukorwo twiga ithuĩ na aria angĩ twaruta wĩra ũyũ no mũhaka tukorwo tugithondekera kanyamũ kanini. Haya sumena yagwa uthio noguo tukuithi mariko maitu. Opportunity ni nyingi na resources twina cio na tucihuthire gukorwo tukiyandika nacio, to muhaka tukorwo kiuga gutire na mawira na hututhira uguo twiyandikite ithui haha na kindu giki gakorwo ni kirakuhe o boco wa o muthenya wa iguru wa muturire oro undu umwe na wa maguta ma tawa, petrol na gasi ya kuruga niguo utumite anake aya mathundure riko riri ria kuhuthira uiro nguru, makiuga itanya riao ni guthondeka mweke wa wira na kwigita na thogora wa iguru wa muturire. Handu-ini ha Inoro TV kuma Nyambari rari kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga Wakaigi. No wega Gikunga, tugithie na mbere. Aingi mamiwite tauni ya biacara na kumwe gwa kuria kuri raithi muno ukigura indo na gutari kindu ungiaga. Tauni ya Eastleigh iri gatagati wa mucii munene wa Nairobi na ikoretwo igikura na gikiro kinene ki biacara no nothio wayo ugacenjia. Kishimu Joseph ni acerete guku na gucora mbica ya uria Eastleigh irakura. Waikira tauni ya Eastleigh utungagwo ni andu mari mihango-ini tatu turu hindi ya mahanda, o mundu agitengerania na kiria kimuroketie guku. Kuma kuri aguri, endia na akui a mirigo mathaa ni mbeca tondu guku maundu mekagwo na ihenya gutari guteanga mahinda na ni hinya muno ukore mundu utari na undu areka. Everybody comes to Eastleigh. It's a hub. It's a big hub. Internationally, every
diverse. It's a diverse community. Kila kabila, Waria, wa Somali, kila mtu anakuja. So business is growing. So it's a growing market. Na tondu wa maithoti wa ruthiomi uthio wa tauni ino iria nyitithanĩtie icigo cia Starehe na Kamukunji ni ucenjetie na njira nene o muthenya manyumba makengu na manene makiambatio. Experience yangu naona Eastleigh ina grow a day after day. Ina grow, skyscrapers zinakuja, 22 floors, 16 floors zinakuja, business ina grow. Na it is not only the Somali community, communities zingine ya Kenya pia anakuja. Biashara inaendelea. Eastleigh imegrow sana. Yaani sasa kuna maendeleo kubwa sana. Yenyewe hata ukiangalia buildings zimegrow, biashara zimezidi. Kama mimi mwenyewe nafanya kazi ya mtumba. Na nimekuwa nikifanya kuanzia nikiwa kitambo sana. Sasa niko na experience kama miaka 10 kwa mtumba. Na haijakuwa mbaya sana. Ndio ni vitu tunatulea, manake population huku imekuwa ni kubwa. Kila kitu imezidi, si magari, yani biashara kila kitu imezidi, Eastleigh imegrow. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa hii maendeleo wameleta, kweli wameleta maendeleo. Sasa hii ukiwa East Town una town nyingine hii side nyingine. Aria mokire guku tene kana kurererwo guku marauga maundu ni macenjetie na njira nene, amwe makiuga ona biashara ni cirabatira ona gukira gatagati ka mucii munene wa Nairobi. Tu kila kitu ni kujituma, hakuna kitu rahisi. Umenielewa? Utaanza utaanguka mpaka itashika tu. Hakuna kitu ngumu, ni wewe ujitume. Umenielewa? Kama mavijana kila mtu tu ajitume. Hakuna haja useme hakuna kazi, lakini kazi ziko, ni ujitume, mambo itakuwa sawa. Hiyo ni kutoka Mungu. Ile kitu ambaye ile East Africa soko yake iko hapa. Ile watu ambao wanafanya bidii ndio wako hapa. So ni kutia na bidii. Ni kutoka Mungu. Tunaamini Mungu na tuko na soko iko sawa, mambo yote iko sawa. Biashara guku irutagwo nginyagia mathaa ma utuko, ahuri a biashara amira makiuga makoragwo wira-ini, kuona mundu ndangikoma agitanuka, meciria makoragwo wira-ini hindi ciothe. Nimeuza miraa for 17 years na miraa imenisaidia kwa sababu ndio nimekuwa nikifanya, sijafanya biashara ingine for that 17 years, and I think miraa imenisaidia for long na imesaidia familia yangu. Ninge aikari ni moretie kunyafarwo wega hindi ya miako eno irabatio, kuona kuri na kundu mitaratara itararumirirwo na kumatiga ugwatini. Gukura ni kwega no tigufacirire, hani gutie na mutaratara tondu gikora ati ni gukura ta Nairobi uria gukoragwo ati ngari ni irahota ku move, andu ni irahota movement, gutie na commotion ya maundu, uguo no tukorwo tugiteithika. No gikora ati ndurahota gukorwo na njira njaga ya go travel, mathaa maku nimo mekuhijiririka, ndukuhota gukinya kurora thi na ihenya tondu kuma mathaa ma hwaini ndungihota kumove na ihenya. Tunaomba serikali ya county, kwa sababu hiyo tunalia na county. Hii ni biashara ya county, ma approval ambazo hawafuatilii. Unapata plot imepewa approval ya gorofa 10 inaenda 20. Na gari za county zinashinda hapo kwa mlango. Kwa hiyo tunaomba serikali kuu shughulikieni maneno. Tunaomba serikali tusaidie kwa kila plot tuweze kuwa na miti. Ndio tuweze kontroli hewa ambao watu wanasema pollution imezidi kila mahali. Mothe kenda wa ikumi ni ati gucenjia kwa uthio wa Eastleigh kuringana na aingĩ guku ni bururi ugikura. Handu-ini ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Tukiuma harĩ icio cia tauni ya Eastleigh, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na atongoria angĩ nĩ manyitanĩire na bamĩrĩ ya mũtigairĩ Terry Wanjiru, mũtumia wa minista wa tene JM Kariuki, magĩcakaya gĩkuũ gĩake gwake mũciĩ Nairobi, makĩgathĩrĩria itemi rĩa ũtongoria wa Wanjiru na gũcokanĩrĩria bamĩrĩ ya JM. Atongoria ya maugĩte bũrũri ũrabatara mũtongoria ũrĩ na ũcamba ũrĩa warĩ na JM. Wanjiru akuite akiamukira urigiti thutha wa ndwari ya ihinda iraya kuria ririkanitwo ta mundu urari mwendi thayo na muteithia wa aria matehotete muturire-ini. Terry Wanjiru agathikwo mucii kwa muthuriwe mutigairi JM Kariuki mwena wa Girigiri muthenya wa keri kiumia giukite. Tucokete haria twarihiria JM uragirwo miaka 50 yathirire, andu makahinyiririo muno, andu makaga thayo, andu makaga kiene, andu makanyarirwo, na koguo njuge tukite mucii uyu wa JM ni undu wa gikuũ kia mutimia wake. No ngwenda kuria atongoria itu othe merutire mahiane JM Kariuki. Nie mwene ni ndirathoma muno maundu maingi kuma kwa JM Kariuki na nuga magata JM Kariuki kurugama na andu aitu muno aria matari kindu, andu aria methi, na no nyende kungihotekeka
tukorwo na JM o county. Tunahitaji ma JM Kariuki wengi wajitokeze, na vijana wetu hawa wa GNC wameiga huo mfano wa JM Kariuki. Kwa tukite rĩu kũruta rambi citũ na kuga nĩ tũgũthiĩ na mathiko Ngai atũteithia Tuesday tuthiĩ tũkamũcokia harĩa mũthuri waigirwo. JM arĩ mũndũ wa mwanya Kenya ĩno. He died at 40. Na at 40 maũndũ marĩa JM ekĩte ona athuri a mĩaka igana rĩmwe maikarĩte matiekĩte. Rĩu at 40 kone athirio na 60, you can imagine bũrũri witũ ũrĩa ũngĩkoretwo ũhana, arĩa moragire JM na arĩa marĩ mũbango-inĩ ũcio. Kinya ciana ciao na tũcũgũrũ twao no tũkarĩha. Tugĩciria na tũkĩririkana JM, tũramũririkana ta mũndũ watũrĩte arũgamĩte na Wanjiko wa hĩndĩ ĩyo, na mũndũ ona rĩrĩa atuĩkire wa kuga atĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũtuĩkĩte bũrũri wa itonga milioni millionaires 10 hamwe na wanyonge kana thĩni milioni 10, na akiuga we agũtũra arũgamĩte na mwena wa mũthĩni. Na nĩkĩo na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũroria atongoria othe, atongoria metĩkĩre kũrũgama na mũthĩni, atongoria matigetĩkĩre gũtuĩka atĩ o nĩo millionaires hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa mamaigire harĩa hinya-inĩ nĩ gũkua na gũthĩnĩka marathĩnĩka. Na Na riu tukiingira iharo-ini, timu ya Kenya ya muthako wa kuhura tutaru muiko irarikirie mashindano ma thĩ ng'ima maria marari Argentina iri namba 16 hari 24 hari timu iria ciranyitire itemi. Brazil irainukirie midira ya thahabu mwena wa arume icoketwo ni France na Japan, naguo mwena wa airitu Russia irari namba 1, Japan irainukia fedha, guku Russia ikiinukia midira ya ruthuku thutha wa kwiganira na namba 3. Mashindano maya maria majiririe tariki 3 mweri uyu maraguciririe mabũrũri ngũthi na muthako uyu ta Argentina, America, Italy, Brazil, Japan, Russia gatagati ka mangĩ, guku Kenya igitwara timu ya arume na airitu. Ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri we uri thiini wa bururi ona we wija ya bururi. Ihinda-ini riri turakungwira miaka 10 ya umemerekia mukaru kuma ndiria twambiririe Inoro TV. Rucini tabarira-ini citu tukamuramura magatheti, tugakurehera ageni magatuthomithia maundu ma utongoria, maundu ma uteti, maundu ma urimi, maundu ma ũgima wa mwiri na maundu ma biacara. Kamau wa Kang'ethe ngagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ mĩaka 10 na ona mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka thiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra. Happy birthday Inoro TV. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Bragia ira tore na andũ a Fahari Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya ndatigire athiĩ site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra ciĩ nuthu ĩka. Kai ateke ĩka ũcio nĩ umĩra wow na we nama. Reke hũrĩa director wa Fahari Homes thimũ wĩigue.
Haya, jina Kamburi Nyuma Moto mari. Okire na kire broti kadhaa na ile kore ya Kibioko. Na by the way nacio digaru. Tena ikire hakuina barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704000111 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis Third Floor T7. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Fine Tune School of Music. Jorwe shorutani wako dhishia wini tagokunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kodhishi na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe mushiari riu thukuru ihige rehe mwana waku onake egwatire kodhishi. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799001825 kana tusherere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. We are more than just music. We mwega mwiroreri hama ritwa makwa ni Ndoro Kasi kana wa Kamubungu. Nyendagia meroni kuma bara ya kuma Nairobi guthie Embu hau Jackson-ine. Ni ndacemania na kambuni ya Farmwood mari customers yakwa na makinyenderia kioneki kiao na makinjia to nginya ndure ndi mukombori no njigithagie kanyamu kanini nao na mwisho wenge kora ndi na handu hapa ona material riu ni nyambiriirie ni njitite ni kwanja ndiranja gwaka ona we murimi munini tanie ndugiuke wigithie na kambuni ya Farmwood Ventures Limited na ni ukuona umithio tuhurire thimu 0704 000 333. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV na riu nitwacokereria na umuthi ari muthenya wa Jumamothi ni muthenya uria tukoragwo tukiaririria ndereti igie micii itu na muthenya wa umuthi tugukorwo tukirora fata wa aciari gukorwo makirumbuya na njira iria mabati gukorwo makirumbuya ciana nacio makiria muno mahinda-ini maya ciana ihingite thukuru na makiria muno riri turaingira mambura-ini ma thiguku na ndereti ino ndigukorwo ngimitwarithia ndewika ni tondu mutarani witu Nicholas Kahio kuma kuria county-ini ya Murang'a arikitie gwikinya thiini wa studio. Karibu sana thiini wa Inoro. Sekondi cigana na ukoro kigeithia mwiroreri. Ni ngwenda kuoya mweke wa mbui ngeithie mwiroreri wakwa wa Inoro TV kuma kuria Murang'a na muno kuria nyumite Kangema na aciari na ciana citu riu ihinda riri ci holiday na ndikwenda kuriganirwo ni kugeithia Michael Isa tutugataga nao kuria ndaca cia Murang'a South na Gen Z. Thengi muno. Yes. Ruri mbere ona yatuthiete muno no kuririkania mwiroreri ati no ukorwo ukiaraniria na ithu kugerera 2288 no ukorwo gitwira wita mucerire hii ni makinya mariku urakinyukia gutigirira ati mwana waku ndari na ihinda iraihu riria araikara atari nondu areka na no ukorwo ukiaraniria na ithu togo ndakwira kugerera 2288 reke twambiririe haha ni ihinda ririku mwana kana mwana agirirwo ni gukorwo na ihinda rigana atia ria gukorwo akihuruka. Mwana ni agereirwo ni gukirieterwo mweke wa kuhuruka na tutanoka kuoya mweke uria mwana agwo ni gukorwo akihuruka
topic iria muheanite ne ya goro muno ubaciriri wa ciana iria ciri micii na kahinda gaka twina koka o hakuhe mieri eri twina ciana citu ne twagirwo ne kumenya kubacirira uria tuguikarania hamwe nao na kubacirira ni kurakua ciugo ta igiri nature tondu waga kubacirira mwana umumenyete kiria ukumuhe at the end of that long holiday ni urikora ni ku waste mwana ucio na Wambui ciugo ithatu ona kuna nicio ngwenda guthie tugitauraga thini wa ndereti itu muciari ni agereirwo ni kwamba guthie maguru-ini ma mwana ucio level ya mwana wake according to the age according to the uniqueness according to the temperament na according to the personality yake incubation ni stage ya mbere ni itoria nguku ithiaga igakomereria matumbe mayo ikoragwo ikihe matumbe macio the right environment urugari uria wagereire nigetha tucui tuturike ti tondu yo ni gacui asha yo ni nguku ngima no ni oka level ya matumbi muciari uyu waheo mwana mieri eri ni arabataro abe aigire stage ino ya mbere athie haria level ya mwana wakoro mwana ucio ari grade 6 athie level yake tumithako turia twa grade 6 ri agathakaga na mwana ucio to activities turia twa grade 6 ri akaheaga mwana ucio aikoro mwana ucio ari form 2 kana high school athie level yake that is incubation stage kwenda kumuhe the right environment kwenda kumuhe urugari uria abatara kuumenya nigetha mu feel maundu maria aragerera ma feel maundu maria atari amamenye maundu maria arabatara amumathire ri athia amumathire amurehere no angiruga stage ino ya incubation ndari hindi ari hota gutethia mwana uyu ona maikare nake the whole day koguo ihinda riru uragweta ria kuruka ria mwana ri rira determinwo ni boldness ya mwana na muciari yes kuri aciari na ni tugwitikira ringi ti kwenda kwao no ugakora ati muciari mathaa maingi ni maria atari na mwana uyu ungikate gutigirira ati ni wakorwo kiganania na ndunona hihi ta wora muno kuri mwana waku no ni waiganania mathaa maku ma wira na ma mwana waku mwana uyu ri urathi stage iria ya incubation yo ndiragweta nigetha umukirietere a routine aikorwo ni uramenya nduri nake mathaa me mothe tondu wa biacara ria uhuraga ona mwana ucio no akwa company oke biacara-ini yaku ona no umu involve with some activities in that business ni tondu wake ni ukumenya interest yake ni ukufeel kiria aragerera tondu kiria urenda gukiriete gatagati gaku na mwana ni body wona yagia ho you be able to go now to the second stage yeah inviting that child no ramu invite nigetha umuhe truths umuhe facts cia muturire no ndungota kumuhe truths cia muturire na facts cia muturire angikorwo ndukwambite guthii level yake mwaiguana koguo nduri hindi uri hota kumwira atiriri this is the way of dressing this is the way of eating this is the way of talking nduri hota no nginya wambe uthii level area yake wakorwo nginya arathie free dance try ti tondu ni uciui no kwino ndurenda kumukirietera an environment muoyane mutwarane karugendo ga kumutethia gukinya thini wa holiday no yothe na hangwiciria ni hona mwana ucio gukorwa akihota kwiturura kuriwe wa fero stage ya mbere wa Wambui incubation mwana uyu ndahota kwiturura koguo ni arikana mathina make arithie kumeitururira andu angi kana athia meitururire the bad company kuri na mundu ikuria Muranga etagwo Maina wa Mbao na ngwiciria noguo ona mundu ndona aretwo
hari ona mundu ungi bado akorwo akiuga we atigaga agayania ciana ciake mawira na gutigirira ati ni meheranwo na thimu. Wa mbere turi ta aciari no nginya twitikire ati technology iguko na ikuo guikara. Tungika ati gutigirira ati ni twathondeka mutaratara mwega hari ciana gukorwo ati matinorira TV ni matinorira thimu ni twahota kuiganania. Niho ndaguthondeka atiriri create a daily routine. Mwana uyu ri agikorwo kwina movie cikuonagwo you must be available. Todo, you give them an access, but don't take them to extreme. Todo, wamatigira screen yo, ni maguthi all the sites they want. So you must have restriction. Even if there's a daily routine, you must monitor that daily routine. No so kyoririkane ciana iciri, ti cia hinde itu. Ndagutigira githari kiu ĩ ucine mwana ndagutigira ngũcio unine ĩ thoguo ni auka na ngasi tita ihinda tarito tondu ciana ici ni irabatara monitoring na wa guci monitor ni gwitwara kuria guothe irenda in all the sites na ni kihinda ciuko cigietha a company. Kuri mundu roria atiri kiuria kiega muno haha aroria ni wega muciari gukorwo akiaga guikara na ciana ciake acimenye wega ciahinga thukuru tondu aingi aitu tucitwarite gwa showe nginyagia makahingura thukuru na ni mutugo ukoragwo ku makiria mweri uyu wa Dithemba. Riu macio ni mahitia manene muno. Na time yo wa mutwarira showe kana wa mutwarira gukabe kana wa mutwarira your siblings or other relatives ni wa mutua wao wa muheana. And it shows that you're not great with your child. And ramenya kwina ndingi marata makira Ngai na ari korwo ahekana no turakendo na mamenye maundu mangi tondu arera mwana company hindi ora munena gwishowe be there tondu mwana ucio tu washowe hindi ri arathie gwishowe na we ukorwo create time no wathi kweja mamu wanyu so that you may monitor tondu andu angiri ni murigo marenda kwehereria matigire showe thakame tengerage ya showe na sukari tondu ona gutire irio atwaire njiganu cia kurio ni ciana ici me according to me gear device aciari ni eko ciana ici ni citwarago wa showe ona we time yo korwo mikirietete umba company nigetha activity iria muguthi gwika ku in fact it is very healthy activity ya mugwika ku cia guthi kuhanda miro tete no koroira guthi kuhanda mianga guthi kora tuguku guthi kurithia mburi. Those are very therapeutic. Newe go nawe uma company. Orama company niki. Tondu kugwa showe kwina andu angi utoi. Mako introduce to other activities. Mako introduce to other behaviors. Age gucokerera wikendire ya mwisho. Nigetho muhaririria cokerere mwarimu already amepotea. Kuri mundu urauga atiriri. Mwanake mugimaru ni afatie guthambia nyumba arauga hari reke twambe tutigane neyo nitukorwo tugiuka hau no kuri urauga uria aciari yake mamuhuraga na ni mami na baba na ndikwenda kuga ni uru mwana kuhurwo no ni gukuringana na uramuhura niki na gitumi niki no kiuria giakwa ni riri ciana hingite thukuru hinda iraya ri kaingi toguo uga ni tuonaga tari murigo aciari ni mafatie guitururira ciana marakara maria ringi makuite tondu ringi ni wagire irio kibarua ni kiagire taruago no wamberiria riri aciari aihinda riri mathia nginya makahe arutani mikana mwana wakadukana mukume mwana wakadukana muhure mwana wakadukana mukunye ahitia njira hindi yo wanengerwo we mikana yo kuheanaga observe them tia uga kumuiturira ruo rwaku na bara tia uga kumuiturira ruo rwaku na kumuruma tondu hindi yo uramuiturira ruo rwaku ri ni thina waigire iguru tondu nake na mathina make agukaga mucii a relax prepare for that transition. Yes. No nyende hihi tukorwo tukirora ha mundu ucio woria kiuria kiu kana ni afati na ni agimarite ri ni afati gukorwo agithambia nyumba na indo cia nyumba ya nyina na ngwiciria kiuria giakwa uria ngukiiga ri ni tufati gukorwo tugikuruhania ciana ici na kumahe kanya ga kwiyaria hindi ria turamathondekera maundu maya magwika na kumabacirira ciana kuma cirĩ nini ri involve them in household chores
household chores nĩ ta kuga atĩa kũmonia kũruga na gũteithĩrĩria gũthambia indo gũteithĩrĩria gũthambia nyũmba gũteithĩrĩria nginya gardening wako nĩ ta mĩgũnda ĩrĩa ya raudi nyũmba gũtekũmakania mĩaka kana gender. Is that clear? Tondũ rĩrĩ kwĩ mũndũ is a man, is a male no uniqueness yake toguo twarĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ hospitality maũndũ macio ma ũrugi ũtheru rĩu rĩrĩa wamũima na chance ĩyo tondũ nĩ mwanake rĩ wamũhingĩra uniqueness yake gũkũra. So you should not differentiate or give a demarcation ati ũyũ eke wĩra ũyũ ũyũ eke wĩra ũyũ ũyũ eke wĩra ũyũ. Let all of us be involved with activities. Ũrĩa weka the best ũkamenya ũcio nĩ good at that. Tondũ mathaa namo matũtengeretie gũtũtengeria no nyende hihi tũkorwo tũkĩhutia kaũndũ na njĩra nguhĩ mũno. Tene nĩ tuonaga nĩ gwakoragwo na youth conference seminar maũndũ nyamũ indo ta ici rĩ cikoragwo cigĩteithĩrĩria mwana na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu kaũndũ karĩa kangĩ ka bata mũno in this long holiday introduce mwana waku Ngai na kũmũintroduce Ngai rĩ there are activities iria cigĩtwo kanitha-inĩ cia gũtũma makũre. Nake mũndũ wehokerwo ciana ici mwarimũ wa Sunday kana youth pastor onake akwendwo athiĩ stage ici athiĩ area ya benjugie yeto incubation athiĩ harĩa marĩ wako nĩ movie marona a watch now nĩ atie gwĩtua mũnene a feel movie ĩyo nĩ teaching ĩrĩkũ ĩraheana woka nĩ kũra mĩbira to nginya korwo nĩ endete mĩbira kana fan wa mĩbira no nĩ athiĩ kĩharo nao thaka nao even if you are a pastor even if you are a Sunday school teacher thaka nao bira thaka nao kũrũgarũga na mĩkwa why nĩgetha maũn then nĩgetha ũngĩta kũmeta a camp kũmeta a seminar they run rĩu rĩrĩa mariũka ĩmwe mecite maroka gũthaka makore wa mare stage yake ya invitation come to this truth come to this fact mũndũ wa mũirĩtu wa kanithari mwanaka wa kanithari agwo nĩ kwĩhumba ũũ agwo nĩ kwaria ũũ agwo nĩ kwĩka ũũ. Those are the facts and the last stage rĩ nĩyo tũramĩta integration na integration nĩ ũrĩ matiĩra nginya responsibility ũmeherere ũmatigĩre a lesson maran ũmatigĩre an activity maran you empower them you give them an authority to run a certain activity without your presence. Na nĩkĩo ngwĩtire harĩa aciari aitũ tene nĩ matũtigana responsibilities ũyũ okerwo ngore ng'ombe ũtarĩ hũnu ngore gĩtheri kĩu gĩtoreirwo maĩ ngore gũtarĩ maĩ ifuba igima those are responsibilities no responsibility nori tiyo yambia mwamba kũgĩa ndũgũ na mwana. So even in the activities that we are planning like now in our diocese of Murang'a South kuma rũciũ nĩ tũroya ciana cia imwana tũcitware handũ keheri-inĩ for like 14 days magimare macoke makreatirwo an environment ya kũmaruta maũndũ ũrĩa mũndũ arima from a boy to become a man. Are those not the activities right? Nĩ hega biũ. Ndero nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na no nyende hihi na njĩra nguhĩ mũno ũkorwo ũkĩarĩria mũciari wĩ hau mũciĩ ũrĩa tũbatiĩ gwĩka gũtigĩrĩra atĩ nĩ twarera ciana na ũgima mwega wa kĩmeciria. Ũrĩa tũbatiĩ gwĩka nĩ ndũgatwarĩre mwana we na kau nĩko ngwendaga korwo ge thimu ya ũmũthĩ we ũthiĩ harĩa mwana arĩ wambe ũmwerewe na ndũgoke ũmũkũmĩte atĩ nĩ agwa kĩrathi ndũgoke ũmũkũmĩte ndarahota gwĩka a certain core in the house ndũgoke ũmũkũmĩte atĩ responsibility ĩrĩa ũkũmũtigĩire ndaneka ũrĩa ũkwendaga ĩkĩke no wambe ũmwembrace ũguo arĩ nake mwana we mwene ona no age mũciari ũramũrũmbũiya tondũ twĩ thĩinĩ wa 21st century ĩrĩa aciari they are so different. Mwana nĩ agĩrĩirwo we mwene kwĩmenya na kwĩbacĩrĩra tondu kwina ngi matarefacirira tondu sometimes no tuke tuthie show ino twario mwena omwe wa aciari tutigire mwana na mwana nake na roro ana we na roro ria nene ya kwifacirira amenye njagi uno ko ngiari atia
njagirwo nĩ gũkorwo ngĩrĩa kĩ njagirwo nĩ gũkorwo ngĩhumba atĩa njagirwo nĩ gũkorwo ngĩthiĩ nao tondũ that key association ya mwana ũyũ twĩ nake nĩ kũdetermine maũndũ marĩa agũkombora. Nĩ ngatho muno ngatho cia mwanya muno ucio ni Nicholas Kahiũ kuma kuria county ya Murang'a. Ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira guka thiini wa studio citu na gukorwo ukigaya na ugi ucio na ithuĩ ngakihoka ati nawe mwiroreri wa Inoro TV no wakorwo ugithoma kaundu no wafata ni nawe mwana kuririkana ati no nginyagia ukorwo ke muciari waku gitio na mugagikorwo mukionania wathiki na nigetha ona matuku manyu makiongerwo. Hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu na tafarira itu umuthenya wa umuthi. Ni njitagwo Wambui wa Macharia nake mutauri witu na njira ya ciko aumalizo wa ngari na ngugutiga na tafarira ya wirekererie na mundu gwitwo Adisia na Nono nio megwikorwo magikioerera kuma haha. Tucemanie muthenya wa rucio thiini wa Kiririmbi mohoro-ini ma Inoro hwaini na Inoro thaa 3 ngakwendithiria utuko mwega wi wa bata. Two countries, one unforgettable adventure. Start in vibrant Singapore, where futuristic skyline light up the night gardens, glow into the city, and every street feels alive. Then cross into Malaysia, a land of rich culture, spice-filled markets, towering Petronas, skyscrapers, and moments of discovery at every turn. This is more than a holiday. It's two worlds, one journey. Enjoy 6 unforgettable nights with View Travel from only $2,150 per person sharing or $2,830 for a solo trip. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Fruit parfait rä u no wä hå rie kana mä kinya harä a å kwenda kå mä kinyia. For the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Ni mukumenyithio giekuo kia James Maina Peter kana JP ni mwana wa mutigaire Peter Macharia na mwendwo ni iria rishiva wa Njiro aciaranirwo na rire wa Shuka Joan Charles na atigaire Evans Moita Eliud Mwangi Idethu wa Shuka Naftali Mashohe na Evanson Moita ni muthuri wa Janet wa Ngui Maina ni ithe wa Peter Macharia Evangeline Nyaguthie mutigaire Esther wa Ngo wa Mbui Maina na wa Shuka Maina ni muthoniwe wa mutigaire Jesse Guru na Miri wa Mbui Guru ni guka wa Shege wa Ngari Gathungu wa Ngui Njeri muthoni na angi kuracemanio gwake muciĩ Kĩbingo Tindia Kĩrĩnyaga kuhoya na kuhariria mathiko mwĩrĩ ũkatwo Jamii Hospital Karati na tariki 12 wa 11 igongona rigakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Paul's Kĩbingo na thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũgũnda-inĩ kĩa Ngwacĩ Ndia Kĩrĩnyaga. James Maina Peter kana JP huruka thayũ. Ni mukumenyithio giekuo kia mwari wa ithe witũ thĩinĩ wa Kristo Veronica Waithĩra Kĩarie wa Mĩtindo Hardware Moro na Naikuru
nĩ mũtumia wa mũtigaire Christopher Kĩarie kana Mĩtindo, nĩ mũiru wa Jacinta Jerry Kĩarie, nĩ nyina wa Beth Wairimo 1, John Bogua, Moses Ndung'u, Maritha Wachera, Daniel Kamau, Beth Wairimo 2, Phyllis Rũgũrũ, Ani Wanjikũ atigaire Dominic Macharia, John Bogua na Moses Ndung'u, nĩ mwarĩ wa atigaire Jonathan Macharia na Maritha Wachera. Aciaranĩirwo na Nyambura wa Moisbridge, Jerry wa Karau na Edward Neire Wanjikũ na Muthoni, nĩ tata na cũcũ wa aingĩ. Kũracemanio gwake Kipreft, Moro na Kabacia, Section 58 Naikuru. Akarutwo umaci Naikuru Jumatatu mweri 10/11 thaa 1 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wa Kendoa Farm, Oro Karau. Veronica Waithera Kĩarie, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ John Mwangi Thiong'o, Vice Chairman Lainisha Sacco Mwea. Nĩ mũthuri